ceceni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere kuikarana thio kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ria thaa 3 na ritora kone njira wa githiji makunia 26 ma fangi ni manyitetwo kanitha-ini wa African B iturini ria Kware Rungai county ya Kajiado. Munini wa commissioner Kajiado ya Rugongo augite muingi niguo uhithukitie fangi iyo thutha wa mburi imwe iturani riri kuiyo na guthie guthinjwo kanitha-ini ucio. Arumiri kanitha ucio riu marethanwo nao thutha wao kugwetanio na ugucia wa fangi riria me kanitha-ini. Muingi ukiuga ati ni kurakoragwo na muinire ukirite gikiro makiringithania na kanitha iria ingi. Jagabo inero no horo cio makiria ni makonia 26 ma fangi mahithukitio kanitha-ini wa African B itora ria Rungai county ya Kajiado. Fangi no yonetwo ni muingi uri urathiete muongorio wa gwetha mburi iraiyetwo kuma itora-ini riu na guthie guthinjirwo kanitha-ini ucio. Ndero hari mburi cia nyito ha igithinjwo marecia ni ciakwa ciaiywo ndatengera ndakora mburi hau na andu acio ndakora manyitetwo. Area no ni twikete notorious na fangi muno na nitungihoya thirikari ituteithiririe tondu ciana citu ni ithukite ni horoko ni woici no horoko ni fangi. Umuthi ni twamaka kuona ati ciana ni cio iroragwo ati ni cio iraia no aria manyitwo haha ni mweyonera ni andu akuru bikani mwa makorerera ni andu akuru andu agima athuri mena miaka kuma 40 guthi na mbere. Akikira ndeto ino mukonde munini wa commissioner Kajiado ya Rugongo James Tari ni atugiretie muingi ni ucamba wa kuhithukia fangi iyo na makiria ni undu wa kumenyithia maafitha borithi ndeto iyo. Very strangely hii tumeambiwa ilikuwa kanisa inatumika kama kanisa na kanisa ndio wanauza bangi ndio wanauzia pia washirika. So we suspect hata wanakuja kushiriki kanisa hii si watu soba, ni watu wanatumia bangi. Pia tumeona wanafanya ukora ingine kama ya kuiba biti ya wizi. Tumepata electronics ambayo tuna suspect zilikuwa zimeibiwa. Ohogete maafitha borithi ni mambiririe muongorio wa gwethana na arumiriria kanitha ucio tondu ni magwetanitio no gucia wa fangi hindi ya magongona mao. Muingi ukiuga muinire wao na mikire yao ya maundu ni mekagira nganja usika kwa hii because najua members wa kanisa obviously hawezi toroka, ni watu wanajulikana. Tuna suspect watu wanakula bangi, so tutakamata kila mmoja mpaka tuhakikisha tumefungua mashtaka. Hii bangi tumekamata itaenda kwa police station na keshoe wale tuko nao kidogo atafungua mashtaka. Hindi yo maafitha borithi ni marethana na ngonia ingi 5 cia fangi iria irerikana iretharirwo nacio ni muingi mbere ya maafitha borithi mekinyetie. Kware ni kubaya. This Kware is not as good as it looks. Fangi iria nyitetwo irerikana ni ya makiria ma ciringi milioni 6. Ekwiro eri ni manyitetwo no kinyagia riu borithi no marethana na muhunjia wa kanitha ucio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Nega muno Jenga wa Wabui. Andu aria marahuthira ndawa cia kurevia na njohi cia ndugugio marathie na mbere kuongerereka ona kuri na kambeni hiyo cia kuhurana na mitugo ino matura-ini. Kuringana na ruhonge rwa Nakada andu ethi aingi marikite mutondo-ini uyu makigwatia itumi cia thogora wa iguru wa muturire. Gikunga wa Kariuki Charles ni mwandiki wa mohoro na no ratutaririe ici makiria. Undu ungi naguo urehagwo ni uhoro wa njohi. Thirikari ikoretwo ikinyitanira na honge dini na andu kiumbe gutabania kampeini cia kuhurana na unyui mukiruku wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurevia, no bara ino ndiri irahotanwo. Ofitha uria urugamirire ruhonge rwa Nakada gitaro-ini gia gatagati Amos Warui augite aria marahuthira njohi ici na ndawa cia kurevia ni mongererekete na kigwatio gia kurituhirwo ni muturire kumana na thogora wa indo cia mabataro ma o muthenya. Kulingana na takrimu za ile survey tulitoa mwezi wa 11 mwaka uliopita, tumeona utumizi wa mihadarati Central umepanda juu. We are now at about 11.4. Sana sana bangi ndio inasubua sana. Isipokuwa pia ulevi wa portable spirits pia umeongezeka.
unyitanĩri-inĩ na kanitha, rũhonge rwa Nakada rukoretwo rũkĩingĩra matũũra-inĩ na kwarĩria andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ, na gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ arĩa maretĩkĩra kũgarũrĩra na gũcenjia mĩthiĩre yao. Na almost 90% of them thais twaria nawe nĩ macokete biacara-inĩ ciao, angĩ magacoka mawĩra-inĩ marĩa kũrĩa mabutĩtwo, angĩ magathondekerwo skills makambĩrĩria gwĩka maũndũ mao, angĩ magacokio nĩ aciari tondũ nĩ maingatĩtwo na makonio ũndũ magĩka. Arĩa magarũrũkĩte morĩtie thirikari kũmahe mĩeke ya mawĩra nĩguo magĩe na ũndũ wa gwĩka na kũgĩa na ithũkũma, na nĩguo matikagucĩrĩrio gũcokia maitho na thutha. Arĩ mũru mũno rĩarĩ wa gwĩtheca ngerigwo, na ĩ mũndũ ina family ndatĩire nĩ ũndũ wa ndawa. Thutha ici nĩ ngarũrũkĩte, ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari itũ, mama vijana na bwana Rigathi, nĩ atĩ ona tuma ndawa-inĩ tũtiĩ kũrekererio, to kuma ndawa-inĩ tũtherwo kaũndũ tũngĩka, to kũgucio tu nĩ ũreci-inĩ. Kanitha yugĩte korwo no ĩnyitĩrĩrwo kĩmbeca, no ĩhote kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici, iria rĩu endia acio mararongoreria ayuthi, arutwo a university kana makoleji. Endia matangetaga andũ othe, no nĩ andũ anini, andũ ethĩ, they are more vulnerable nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Koguo nĩkĩo tũramona nĩ maraiga mabiathara maya hakuhĩ na colleges, universities na maũndũ ta macio. Na andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa NTSA nĩ rũnyitanĩire na borithi a barabara mũbango-inĩ wa kũririkania matereba, ngari cia ũkui wa mũingĩ, matereba, taxi na atwarithia a nduthi mawatho ma ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Mathomo maya matabanĩirio horo-inĩ ya MCA taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na mokĩtio rĩrĩ rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũkĩhinyĩrĩria matereba a ũkui wa mũingĩ makorwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Matereba nĩ meranĩire gũkinyanĩria kana gwĩkinyia mathomo-inĩ maya ma ũmenyereri wa barabara-inĩ na mamakinyie kũrĩ aruna ao. Tumenye ona thigũkũ ciathira tugakorwo tugitwarithia kivikivi na customer icio citu no tugacibatara. Uguo no nyende kumera makoro maria ngaribu muno iria maratwarithia fikiviki na magikua customer makamahando na njira ĩrĩa yagĩrĩire, na kũngĩkorwo kwĩna tu element tu haha na harĩa tutareka uria kwagĩrĩire, no wega matumenyithie ithuĩ twĩna wabici citu nginya cia sub county twĩna gũkũ, na nĩgetha tuhote kudiru na andũ acio marakukorwo magĩthũkia sector no itu. Rĩu ona anake arĩa turutaga wĩra nao tondũ aingĩ nĩ anake nĩ manyihanyihĩtio mũhũthĩre wa ndawa, na nĩkĩo raigua nginya commandant akiuga accident nĩ inyihanyihĩte. No ningĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo arĩa turutaga wĩra nao, rĩu tondũ tuthiĩte msimu wa Christmas rĩ, ndĩmorie barabara-inĩ magĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩrĩona mũndũ gũtwo Mike Jenga na timu yake makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo. Mike, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩka nayo na hanini no ngawe niĩ na niĩ ndĩ na kaũru no to ũkĩroka na gũkĩnĩ ndĩrakiumĩria mbere yakwa hwaĩ kũrakĩrĩ na banquet ndakiona atongoria matiganĩte me kũu nĩguo nĩ kũrĩ supper na nĩ kũrĩ dinner nĩ kũrĩ ĩyo nĩ mbukĩka nĩ banquet whatever the name nĩ tũgũthomithagio ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ maũndũ mamwe ma gwĩka hĩndĩ ĩrĩa ũkuhĩrĩirie mũthamaki, na njugire mamwe atĩ ndũngĩaria akĩaria, arũgama ndũngĩrũgama, hihi no nginya ũkorwo ũrũgamĩte, na rĩu karĩa kanjũragire ngoro nĩ kũnjĩra atĩ ũkĩmwarĩria ndũngĩmwarĩria mwena wa ũmotho, mwena wake wa ũrĩo, na ndũkamũne guoko atarĩ arakũne, na ndagotagwo na nderagwo high five, na ndũngĩmũhe high five na ndũngĩgĩka ũguo atĩ na mũtichati waku umĩte ona kũrĩa umĩte atĩ nĩ gwĩkĩragwo kanyamũ getagwo bow tie, no nginya rĩu gĩkĩre in a manner likely to suggest atĩ wĩ mbere ya mũthamaki, na no nginya mũte your royal highness, na the next hau hangĩ hothe rĩmwĩtaga sir, rĩu ingĩra kwĩra Sir Michael
kiharo ni giaku. Asante sana Gatho. Gatho nyingi muno rucini rumuthe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV na matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jego muthenya ni njugaga ni thayu. Jabaira gwitu no mbura ndie kwanyu ni kimwatukiria kwina we mbura no ti muno ni guo kucia irathuthuira coka yagikia no ne koigo no riu barabara ni ragikora rimwe ngari ni ikirikuo riria ringi gutikire na ngari ni undu wa metho riu no turagiuka kahora na ngai akire ogiteine ari ogiteine ndathengete hena mundu twacemania nake haria parking ajuria ati ni aranjethaga na ndana nyona ndamara ni haria ndagura bota no ne ndoni anga hota kubatarania anga nengo ngucia ni kunyonia haria tukugura bota riu ni undu wa makinya maria turakinya na kuria turathie tukwenda ciga nona ndo ici nicio ndago gakorwo ina cio tayari metagwo mathaga ma wera niguo riria waigua kihipihipi ndukuhubanirio ndiragarire professor rugado rwa degree na aranjirire niona kuria rugado ruma na niona kuria rurathi tonda muongerere kinya rungi rwa barathi iria ciakire igire bio na mwenge riu arakinjira ngano icio ndamenya kuria cio ima ndakimenya kuria irara muthenya umuthe Tito 3 kenda iroiga atiriri no riri eheragira ngarari cia urimu na uhoro wa gukinyira njiarwa na ukararania na bara cia uhoro wa watho umagoti mutinyo na mukire na bara cia uhoro wa watho tondu maundu macio matire umirio na ne matohu njokere ati heragira ki no riri eheragira ngarari cia urimu na uhoro wa gukinyira njiarwa na gukararania na bara cia uhoro wa watho tondu maundu macio matire umirio na ne matohu ndarugamira hau ngarari cia urimu ngarari cia urimu tutigae nacio riu inwe ngetuthie na mbere riu andu gutinda makiuga akakohana gutire tauna ndarora hana ndehariria ni hariirie mundu waigua kawatho kahetukio ni ametho kahetukio ni akiroga ndu na kiroga no munene kuria riu uracoka haria ukoria gacina iroka ate kwa 2.75%. Tuena Senator Junyuto, karibu sana Senator. Asante. Ndio modo itu. Ndio ho. Na mwathani. Na no turakiruta wira. Twacokia ngatho ni guka gukugetha twatego gitereta. Maundu makigie githomo. Na maundu maria mangi kiyumiria kana mungiumiria inyu mwena maika. Na wito Murang'a ni kwega. Andu no mararuta wira meterire mbura ndiraura uria tungienda. Niguo tukirana na professor tukirana reality ya climate change. Nema neturamiona riu tondu ona twakirito gukona El Nino na iona mbura ya kawaida tutiturage mbura ngiro ni kurite na no kaundu gakuonania ati mundu uria umenyaga rucio uria ugaikara no Ngai gutire mundu ungi ona ngithoma githomo kiriku na tondu ri tutanathi kuri professor njengania gukiurio ndaikemo tu kuratuika mutire na kiro twetaga singularity of message hari utongoria wanyu wa kirima ni muracemania ni muraria iroro guko kandu mararehe kingpin ukero ndeto cia muthigi no
twacemania na nyoto twacemania na kawa ndukikora ati muge ati turugameire haha ta andu aria mathurirwo na UDA Kirima. Thank you Derito. No kuonekia hihi turi na ngĩhũthĩra ciugo ciaku singularity of messaging na tondeketa tutararia na mwaba omwe no nĩ tũracemania na nĩ ũĩ hĩndĩ ciothe kũrĩ kĩndũ gĩtagwo teething problems kana gothe rĩrĩa gekumia magego no mũhaka kagĩe na kĩoro gĩtweku ko kĩrĩa kũrekwo nĩ ũĩ nĩ hĩndĩ tũkĩrĩ na mwaka hihi na ta mweri ũmwe ũguo kuma twehĩtithio mwaka mũthiru na koguo no tũrakĩgeria gũthiĩ tuthiĩte tũgeretie gũka hamwe koguo rĩu maũndũ tũrona tũkĩoneka hihi toyo arauga ũrĩa ũngĩ akoiga ũũ noguo gũthiaga andũ magĩcoka gũka no makaukorwo na tũrũĩ tũingĩ tũkĩte nĩgetha tũke kũrĩ tũciĩ nĩgetha tũke harĩa mainstream ko kĩrĩa kũreka nĩ karũĩ kaimĩte na hau angĩ na hau no tuothe tũrorete hamwe na koguo kũngĩoneka ta tũtarĩ na singularity of messaging toguo auga kũmenyekea nĩ oro rĩu nĩ tũrathiĩ tũnyitanĩte wega koguo ica ikuhĩ nĩ tũkĩaria na mwari ũmwe ta andũ a Kĩrĩma na twĩna njega tũmwĩre atĩrĩrĩ tũgai gũcemanagia na hitho andũ aitũ tiguo njenga mugacemanagia kĩng'ang'ainĩ mũkamenyeka nĩ mũracira mũtige thoni mũtige guoya mugacemanagia ta andũ arĩa angĩ nĩguo na ndo ithuĩ tukamwehereria mũgogo rĩu mũndũ ũngĩkorwo na thĩna no guo rĩ onake ndegũka gwĩtũria no nĩ gũkĩrĩ mĩcemanio mĩthemba mĩingĩ ũngĩnjĩtĩkĩria bona Derito kũrĩa tũkũbatara gũcemania kĩng'ang'ainĩ na ĩngĩ tũkĩbatara gũcemania tutekũmenyeka tutegũtinda tukiuga nĩ tũcemanĩtie tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi koguo nĩ wĩkwĩragwo nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ yahotwo ĩgathama he kĩrĩa gĩtũmaga ĩcirie ũtukũ ti mũthenya ona yahotana no ĩthamaga ona yahotana no yahotana no ĩthamaga no maita maingĩ ĩcemanagia ũtukũ na nĩ kũrĩ gĩtũmi gĩa gũcemania ũtukũ handũ ha gũcemania mũthenya kĩng'ang'ainĩ. Asante sana. Tuna Profesa Karanja Kabare. Karanja, karibu sana Prof. Thank you muno Derito na Mike. Karibu sana Senator. Nuko njĩta rĩngĩ nĩgetha tũgĩcire maiganona especially mathiĩ maenda kũhutia ũhoro wa CBC na marĩa mangĩ mangĩkĩumĩrio ta ũrĩa Senator oiga na nĩ tũkenaga mũno tũgacokia ngatho rĩrĩa mwanjĩta nĩgetha andũ aitũ makagunĩka na ndereti ĩrĩa tũngĩgĩa nayo. Asante sana. Ndio kũrĩa Jomo Kenyatta ciana ciambĩrĩria gũthoma ndio Jomo Kenyatta no tũramaruta ti kwanjĩrĩria mananjĩrĩirie nĩ mathiĩte na mbere gũthoma to makĩanjĩrĩirie August or rather September rĩu matikĩrorete gũthiĩ kwenda gũtiriha semester nĩgetha tũgĩthiĩ kũnungĩra December magĩka igeranio macoke ma break kũrĩa amwe makĩrĩ nja already nĩ ũkoragwo kaingĩ semester ya attachment industrial attachment no tũramaruta nĩ sasa nĩ igeranio Prof irarĩka ũmũthĩ mũno makĩria cia class 8 rĩu harĩa haretwo ha gũtiriha gũtiriha 844 na ndiũ tũkĩoya stock ya 844 na harĩa tũraingĩra thĩinĩ wa CBC inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa gĩthomo mũrona atĩa? Thank you Mike. Reke nyambe njuge gĩthomo nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩa bata mũno thĩinĩ wa society tondũ nĩkĩo kĩnyitaga mwana kuma aciarwo gĩkamũmold nĩgetha gĩkamũthondeka nĩgetha atuĩke kĩndũ resourceful na kĩndũ society ĩyo ĩngĩteithĩka kuma kũrĩ kĩo. Koguo ndeto ĩgiĩ mĩbango ya gĩthomo kĩrathiĩ na generations ciganona nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na njĩra nditũ mũno. Wanjũria tũrathiĩ rĩu nĩ gũ transit, in fact ti gũ transit nĩ kũrekia tũrarekia 844 rĩu tũingĩre tondũ ĩno nĩyo class 8 ya mũico form 4 ya mũico na tũkĩwiciria arĩa maragĩka igeranio icio all the best
Rĩrĩa 844 yokaga close to miaka 40 mĩhĩtũku 85 nĩ yokire ĩrĩ na a very big promise, ĩna matanya manene makuga hĩtũ kwenda mwana akorwo ena maujuzi ena capabilities nyingaingĩ gũkĩra just the academic. Nĩguo arutwo manjirie kũrutwo indo ta home science na agriculture handcraft and so forth, nigetha mũndũ ũyũ akorwo more resourceful. No get take stock nĩ tũroraga tukona gwĩciria promise ĩrĩa 844 yokĩte nayo ta tũtamĩricivire kũigana, na ti thĩna wa 844 as a system, no nĩ challenges cia implementation. Kũmĩ-implement tondũ no wende gũthondeka mũndũ endowed na maũndũ maingĩ no ngĩhota kũfit society ĩracenjia na ihenya, tondũ nĩmo marĩ mahoya ma 844. Na nĩgetha ture mũndũ hana ũguo, implementation ya system teo nĩ kũrequire commitment ya resources na njĩra nyingĩ, infrastructure, human capital na resources mĩhĩrĩga ĩngĩ. Ũguo no tũhane ta tũtarealizire 100% kĩrĩa ũrĩa 844 yageragia kũrehe, ĩgĩcoka kĩrehe competition igĩta unhealthy. Gũgatuĩka waga gũka na bemwe, waga gũcinda andũ aya angĩ, kana cukuru ĩno ya gũcinda ĩno ĩngĩ, rĩu we value yaku ndĩroneka. He nyamũ ũiguaga ngĩta rĩmwe rĩrĩa tũraria cia gĩthomo, nyamũ njĩtaga almighty A, or rather almighty mean. Mean ĩyo ĩgĩtuĩka ũkĩenda kwaria ũhoro wa performance thĩinĩ wa thukuru, no waririe ũhoro wa mean grade, nĩrarĩki. Mwarimũ agĩtua kũpromote, thukuru ĩgĩtua kũ upgrade, everything oscillates around the mean grade. Rĩu wagĩkora andũ matũrĩte maprocesetwo kũhĩtũka igeranio nĩgetha na mabatĩrie na maperform mwaka ũyũ maperform gũkĩra ũrĩa maperformete last year. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwandandaũra performance beyond the mean grade. Na mwĩhoko witũ ũrarĩ hĩndĩ ĩno tũrarehaga twa introducega CBC nĩ tũkwararamia understanding itũ ya performance ya cukuru kana ya mwana, nigetha ndĩgakorwo ĩrĩ o harĩa results cia kĩgeranio cioima, tũkorwo tũmĩethandũre kidogo, nigetha mwana ũyũ atuĩke kĩrĩa tũrenda. Twambe twĩcirie society ĩrĩa twĩnayo rĩ, mĩaka ta 3 generations to come, that is like 100 years, kĩndũ ta 20 or rather 2100 society thĩgakorwo ĩhana atĩa. Bũrũri wa Kenya rĩ ũgakorwo ũkafit thĩhana ũguo na njĩra ĩhana atĩa. Na tũngĩrora na rĩrĩ rĩti ĩrĩa tũkũrĩte nayo for the last 100 years, to develop it atĩa under what circumstances, nĩgetha to project kuma rĩu kĩndũ ta mĩaka igana ĩgũka rĩ, maũndũ maratekire mĩaka igana rĩmwe magĩoka gũthiĩ na mbere mahota gũteki mĩaka 20 ĩno ũndũ wa technological innovations na kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu ngwete CBC ĩrakĩrĩ rĩciria rĩega nĩ ũndũ wa ũrĩa society ĩra evolve. No nayo CBC yũngĩririkana yahanire yokire ta mwana ũrĩa agĩciaragwo atarĩ mũkinyu biũ, na mwana angĩciarwo atarĩ mũkinyu gũthiaga atĩa? Nĩguo nĩ arindagwo, no nginya arĩrindwo harĩa nathari, na angĩkorwo ndegũkua, ona angĩkorwo ndegũkua. Rĩu nĩ ndoraga personally ngona ta CBC yendaga kũrugarugwo, ta yokire hihi ĩtarĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũtarĩria nĩkĩ. Nĩ kũririkana Mohamed Amina aikio kwa education, rĩrĩa oigire arona ta tũtarĩ tayarĩ rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ kwa sports na waciari magokorwo rĩngĩ ona ti ta maranyita wega CBC ĩno nĩ kuga atĩa, tũkĩhana ta tũtekũrorete
nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũrenda gũthondeka na prescription ĩno tũreta CBC no mwana ũrĩa twĩiga nĩ kũrindwo rinda ũtacokagio nda ya nyina koguo CBC no ĩrabatara ukarabati mũnyinyi nĩgetha promise yayo ĩrealizwo na tũgĩthome from the hits and misses cia 844 nĩgetha CBC to improve right from tarĩu andũ aingĩ maigua CBC magecirio kũrĩa rwa primary tondũ hau nĩho hena a lot of attention daici no remember CBC nĩ kuma PPP gũka all the way to university rĩrĩa twĩiga 2 plus 6 plus 3 plus 3 itiagĩũka 12 rĩrĩa twĩiga 3 at the university tũtiroiga kweheria mwaka ũmwe tigwo neno ĩtatũ nĩ overhaul of those programs na ndĩragweta ũguo tondũ ndĩrabiti haha university ũmenye mwaka wa September 2029 nĩguo tũka-receive andũ arĩa makarĩkia senior secondary 2028 rĩu mũira kahinda kau gakinyete rĩ ona tũgĩakaga irathi cia grade 7 na grade 8 rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-review programs in tertiary institutions, universities, TVETs nĩgetha inyitane na vision ya the CBC koguo CBC ina promise yayo no nĩ tũbataire gũthoma nĩ hihi makinya matathire wega tũkĩ-implement 844 na nĩgetha tũtigacokere those errors most importantly proper planning identify resources iria irendekana mbere ya tuthiete hanene na gũcommit those resources na gũcoka gwĩkĩra kanyamũ gĩtagwo rĩrĩ monitoring and evaluation ũkarora nĩgetha nĩtakuga atĩrĩ nĩgetha nyume Nairobi ndore ya Mombatha na nĩ rĩngĩ mathaa 6 ngũgera bararĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkinya Voi thaa cigana angĩkorwo ngumĩte thaa 7 thaa ĩmwe ya rũcinĩ nĩgetha ingĩona nĩ ciakinya thaa ĩmwe ya hwainĩ na ndĩrakinya Voi ndũthiĩte kũrĩa harĩ ũndũ rĩu nĩ hararikwaya mĩbango ta ĩyo ya to make sure nĩ twarũnga CBC ina a lot of promise ifacĩrĩrwo wega nĩgetha ningĩ tũtikagĩa na need ya kũmĩcenjia thutha wa mĩaka 10 kana 15 no tũraingĩra atũranie nĩ hatwatereire ikinya tondũ wa rĩrĩ athikĩria CBC ni mwenyewe ngĩmĩrora tũkĩreherwo home science tũkĩreherwo agriculture kũrikana maũndũ ma 4K club kuungana kufanya kusaidia Kenya tukiuma hau tukireherwo art and craft tukireherwo music nikurikana tugithondeka ciĩgamba tugituma niĩ gũtuma ndamenyeire primary you know running stitch hemming stitch you know nĩ haha tondũ nĩ twarĩ na mũtaratara ũcio wa gũtuĩka atĩ tũkũruta tũraruta bookworm ngĩthikĩrĩria mama makĩaria mauga hihi ũcio ari mũthomu ũcio no wa form 6 acoka ũcio nĩ graduate no waro graduate icio wĩra wao nĩ gũthoma then woka waingĩra 844 wakora ona agĩthomaga arĩ ona kaũndũ artisans nĩho manjia kũrerwo nĩ haha twatereire kinya jamba wĩra na kũrĩa kwanyu Mũrang'a nĩ tũrona andũ agatia kenu udia mheshimiwa nyuto arutania early childhood education maradi kuori ne CBC starts from nursery. Why is Mũrang'a not considering ECD teachers first? Ne dono genaki akiuga good morning. CBC starts from nursery. Why is Mũrang'a not providing learners with learning resources? Nakiosio Gakauga, good morning, good topic. Please ask our well-abled senator, why is it Mũrang'a is so behind when it comes to ECD education? That is where CBC starts from. Kugono kuigwa do Mũrang'a mena kakiria muno kohoro wa ECD Japan. Gutikada kuhithia kiuria turicoka kuria kwa universities ugoiga kohuti ya mbere ya CBC goka mwaka ũrĩkũ
2029 ingeririkania professor Muruna gwetagwo Professor Steven Gitahi wa Kiama niwe vice chancellor University ya Nairobi agĩkwo interview horo ĩgiĩ teki yake na nĩ kahinda ngũciria kĩndũ either mwaka kana mĩaka ĩrĩ athurwo ũguo nĩ orio CBC mwĩharĩirie ugire matirĩ maramenya ũrĩa mageka na ciana icio hihi nĩ gũtwĩra atĩ weta professor athomithirie ciana ici cia 844 ta Jomo Kenyatta mwĩharĩirie atĩ ici nĩ pathways tũrona cigana ona kwĩna anga ya sports kwĩna anga ya sport kwĩna ndikane ni ciana STEM kwĩna ingĩanga horo ĩgiĩ arts pathways ici mwĩharĩirie atĩ hihi harĩ ũrĩa mũiga wa quantum medicine mwamebanga atĩ horo ĩgiĩ engineering kothire ingĩrigi nĩ gũkorwo gĩtwĩra kana na inyuĩ mũno mũreharĩria na rĩrĩ Professor Karanja agwĩkora atĩ rĩu gĩthomo gĩkĩ athomithagia tikio kĩrendwo nĩ thĩinĩ wa CBC no nĩ gũkorwo gĩtwĩra maũndũ macio ũhithie atĩrĩrĩ senator wĩ mwarimũ nĩguo mbere wathomithagia kũtana rũgama gĩte nĩ ndatigĩte wĩra wa thirikari o gatene na Nderitu no ndatigire ngĩthomithia cukuru ĩtagwo Senior Chief Koinange high school harĩa Banana hau Mũrĩmo ngĩamba ngĩgĩthiĩ biacara koguo ngĩũka kũrũgama gĩtĩ ndĩrakiumĩte biacara-inĩ no but I'm a teacher by profession na titene kĩrĩa gitũ twĩraga nĩ rĩrĩ ta wĩriganĩrie wĩ senator hanini tũgũcokie Senior Chief Koinange ũhoro wĩgiĩ CBC andũ maruga atĩrĩrĩ system ya gĩthomo ndĩbatiĩ kũhanyũkio tondũ kwĩna andũ maruga atĩrĩrĩ no wanegenaga ũhoro wĩgiĩ 844 or are there foreign powers ciendagũka kwendia systems kana content kana ũhoro wĩgiĩ funding nĩkĩ gĩkĩ kĩahanyũka tondũ kũratũ nĩ ta nyamũ nene mũno ta rĩu athuri aya ũrona rĩ tũtirĩ tũramarĩha nĩ ta mũciari ndirĩ ndautona tondũ ndirĩ ndĩramenya nĩ atĩ thirikari ĩrenda na ithuĩ mara tukerwo nĩ tũra categorize mara tukerwo nganĩkĩ tukerwo nĩ ngiri 25 ciana cio ikarĩhanga 7% tanyitithania maũndũ maya haya wathiĩ ũkaigua atĩ rĩhĩ ona arutani rĩ matirahĩte wega ona junior secondary rĩu amaregete horo ĩgiĩ senior kaũndũ kangĩ cukuru ciana ici indo misairwo kũ kwĩna kana ga mĩaka 11 ga mĩaka 12 gegũthiĩ mang'ũ kage wĩkara kũrĩa karĩ ihenya rĩrĩ mũndũ witũ rĩ rĩhana atĩa na arutani acio rĩu Senior Chief Koinange rĩ are they prepared kuoya ciana ici cia CBC Thank you Nderitu na mbere nyambe noge professor mena bwana Njenga tondũ magire nĩ class 8 ya mũico na form 4 ya mũico no 8 ya mũico form 4 nĩ tũgũkora tũkona 84 na arĩa marĩ arĩa rĩu mekuo ĩno nĩ ĩrakiuma no na marathiĩ 8 magathiĩ kinya form 4 na koguo nĩ tũgũkona form 4 ingĩ ta inya koguo no wega nĩ ngwenda kũmaririkania hau rĩu harĩa 844 yathira nĩ kũrĩa primary school no secondary school no ĩkorwo ĩkuo mĩaka ĩngĩ 4 tondũ ĩkarĩka rĩu ningĩ naya mathiĩ koguo 8 nĩ yathira 8 nĩ yathira no 844 thiru ĩyo nĩ ĩgathiĩ 2029 nĩ ĩkarĩki nĩ ĩgakora professor kũrĩa 2029 nyambe njuge na ngĩcokia kĩũria gĩaku Nderitu nyambe njuge kĩrĩa kĩatũmire CBC ĩcirĩrĩrio nĩ tondũ harĩ na maũndũ mamwe na toguo bwana Njenga na professor magweta harĩ maũndũ mamwe 844 yabataire gwĩka no nĩ yathire tondũ 844 nĩ ĩngĩmerora harĩa hanini ndĩmĩkorereire nĩ atĩ onayo yahanaga nĩ kwenda nĩ andũ maikuipwo na kĩndũ tũgwĩte technical skills kana maũndũ ma kwĩĩkĩra na moko na nĩkĩo 844 hĩndĩ ĩyo nĩ mathiaga kinya gũthambia ngirathi cia matawa cukuru makonio kinya kũruga no handũ along the way gwĩciria nĩ kwagire na temptation ya gũcoka kĩrĩa gĩtagwo rote learning kana gũthoma gĩthomo gĩa nĩgetha na ũndũ wa kũririkana na nĩ ũndũ wa kũhĩtũka kĩgerio na koguo maũndũ marĩa gwĩciria mabangĩtwo 844 ĩke makĩaga gwĩkwo koguo tũgĩkora tũrathomithia ciana igagĩthiĩ atuĩka kinya maka graduate makaga mawĩra gũgacoka gũkarorwo no makatũrore economy itũ harĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo na harĩ ĩrĩ tha ici
Totaru wathi na gukunja andu aria muno marabatarania tondu na kutiuga gutire mawira kuri mawira mamwe mundu arabatarania andu mundu arabatara murutire wira fulani na muno ni mawira maya ma moko technical skills ukaga tondu economy itu taru ngirora na gukunja uhoro wa tameako ni urathi na mbere muno na rimwe ona ni ugwaga fundi mwega kana wa mahiga kana ni wa gindu gitwo plumbing kana mundu wa wiring rimwe ni magaga ariega koguo reality giuka in my view nere inform the CBC okay reality gito hit ati kiria turabatara ti ko produce graduates oshiro na maratathi mathomete o githomo kia for lack of a better word kindu gigwitwo rote learning ni turabatara kuiquipu andu tumanengere githomo gikumateithia in the job market kana mathie gwetha mawira karuka kage ka informire CBC ni horo wa gwiciria githomo giki kia 844 tukoretwo nakio nakio kiari ho mbere gwiciria gukioneka andu othe maroraio njira imwe no ria tuwi ni ati iheano ona kirikano ni kiugaga heano ni itiganite taru tugithi kanitha kwa ngerekano kuri mundu uwe kuhunjia kuri ungi uwe kuina kuri ungi ahetwo kiheo gia guturiri twana Sunday school na maundu ma muthemba ucio koguo kimenyeka gukioneka githomo kiria tukoretwo twinakio gikoretwo gikiroria andu mwena ro omwe o uhoro wa academics kana uhoro wa guthoma uririkane no gukionekana ni kioregio gitwo competency based curriculum gugiuka undu handu kuririkana ti andu othe mateithitio na raini iyo tondu nie njugaga na ni nyendete nyamu imwe ya CBC na nie ni nyendete CBC hakwa reke njuge ta murutani the guiding principle ya CBC ni kindu gitagwo ni yugaga no child is a failure ati gutire mwana ona omwe ngai ombaga atari kindu amunete na nikio turi guhoro wa competency na tungirora tari no okore mundu ni athire thukuru agere githomo kiu gikarema hihi agithio na ka village polytechnic karake nayo hao akimenya horo wa gucinirira mundu ucio no ukore ni atwikire fundi mwega muno wa mirango wa matirisha na maundu ma mithemba iyo kuri andu angi tari muno na uko Rift Valley ugakora mundu ucio ni ihenya na ni atengeraga muno na agathio na akarehere Kenya uhoro wa kana pride national pride ni ule anatengera koguo CBC igatuika atiriri ore ni ndemionaga no ore hindira ndemi understand it ni tugi atiriri o mundu ombirwo na kiheo giake koguo turehe githomo gikuhota ku identify ati njenga kiheo kiria netwo ni horo wa memerekia ni tugitie gutinda tukimuthomithia ma biology maingi tutie tugitinda tukimuthomithia chemistry reke tumuthomithie uhoro wa memerekia na tumororererio ro hau biu tumunore akorwo mundu ucio niwe mwena ucio arathimetwo naguo ni ashaini biu na koguo njuge CBC ni rigenda andu mabe mamione te filite otoragwambiritie kuga ni ati no kindu gitwo teething problems again turi nacio no tuko guta planetwo hihi wega kana tuko hitwa tengerira hanini no mwaka tungiambiriria handu kireni njuga ta murutani na ta mundu we passion ya githomo ni tuki-implement CBC na professor naiga wega muno ati ona 844 na implementation ya rehire thina na ni undu wa kindu gigwitwo hi resources ikinyiha koguo demorutani demotetiriu ne gugatha ngai na njokire ndo amuranga ngatho koguo tuge CBC resources ithwe taria mathuritwo ne rutuma rugamirire ni tukubatara tuthina mbere kuria resources citikage getha dream yo ninge twi nayo ya ati ciana citu no ithomithagio kiria mundu arathimetwo nakio ati technical skills tuciongerere tondu nicio economy itu irenda dream ino
otogo professor yuga tutigetikire ikue ningi tufatare ku reform githomo tondu actually rigi kira tukufatara tigo reform githomo ne gutua karuka ukakoro kali beta na koguo juge CBC to implement ura kwagirire hari otu maundu na mungijikeria hihi no juge hari otu maundu twatumire CBC ikorwo hihi kioneka andu makomate ko embrace na ihenya na nejukaga muthuri hurukite gwitwo Professor George Magoha na mwathani amahurukio horo hari handu atuhingire hanini horo ino wa CBC tondu andu matianirwo information at the right time na CBC ungimirora role ya muciari iguru muno koguo CBC de turafatara to guthomithia ciana ni turafatara kinya ona aciari kuhana hita turamathomithia tondu wira wa muciari CBC ni iguru muno na tutingimutiga ati ogu ati ni kuigua CBC no mhaka tukorwo na horo wa kunyitana na muciari tondu ena wira munene muno togudauga rikire ya minister hurukitie kire ndateithitio na guthikiriria na koguo maundu maingi ndathikagiriria andu maundu ta mau professor aragweta handu aria professionals kana andu aria makiri na maundu mo ihoro wa githomo matiathikagiririo no ndimutugagira tondu nake wira wake na mistake yo ni no juge ona mutongoria wa bururi kana aria magoka matikana me repeat wira wake he's a surgeon na surgeon ni ndagitari aria mathinjaga andu na mundu agithinjwo akoragwo akometio na ndawa akoragwo etoro koguo gutie ciuria surgeon ni oragia murwaru wake uraigua atia kana ungienda tugutware atia ekaga uria we areciria akarikio uria areciria na ngucia gathina kau niko kariho koguo ni no hoe gutikanagie gutiwo minister tuyo wa githomo tondu twari haici githomo mundu utoya ati githomo is about managing people ni urabatara umenye ciari meciria mao arutwo mahana meciria mao arutani na aria ataramu a githomo na koguo aciari riria mangituika ni mathomithio maundu maria mabataire gwika murutani athomithio maundu maria mabataire gwika tondu CBC muciari na murutu na mundu gwitwo murutani na makamathi manyitanite na hekiuria ndia kiradiganiro kujuritie nderitu no ona ndenda gucokia na thutha handu haria turanagirwo na system eno ni kaundu kau akindira ka muciari yes ni ndathomire giakwa ni ndirabatara guthomithio ni mundu ungi tondu metaga tata turacokio cukuru njega koraga mundu mataka wetagwo Simon athie guthambithia rengi mutumia wake Dubai riu Simon njega arathambia indo na mwari na mahure mbica matume hindi yo ri aranjira tamba ikaikare ngugukora tha igiri twambe twike homework itondu riri mundu witu mweri muno muramuriha ni ute wira wake mwana nake ni athome no riu gukorwo giki murenda kuga atiriri ati tufatie gukorwo tukioya mweke ucio njega wa kumenyana na ciana kaundu kangi mukahatithia ciana thoko ni ciana ciekwo ria jama fuita ma South Korea na kuria kuguthie na mbere ciana njega irathondeka nginya tu robot citu na ithu urakora ci thoko wangi na methiki kihata ndunyu hau atia tondu turakuria tondu we mwarimu one of the proposals ya ciari marauga mumeheri roro-ini uyu ciana icio irathoma tia wa ihora na njenga na nyutu tondu njuo na ndakurora uguo ri ndwagite kamundu kana tumundu thank you Derito na ndui maya nimo maundu maria mato neguo na meciria uhoro ucio wa gwetana wa bata muno muciari ngwiciria ni haha haroneka tari horo ngiuga muciari na wira wa kuruta muno ndigo horo ati makarutaga wira ucio na mwana wira wa muciari uria ni hakwa ndiragweta muno Derito Jega professor ni turauga atiriri no maka to identify mwana competence yake kana mwana ri ngai amuneire kiheo kiriku tondu uri nyambire gutie mwana uciaragwo atari na kiheo ahetwo ni kureithiaga yes undu angika wega ni kuria twagaga kumenya wira wa muciari haria urokira bwana Derito muno na ti horo cio wa guthambia indo na maundu mau not teething problems wira wa muciari muno ni riri tutwarane nawe muciari ndi murutani
Nito tũrabatara ku identify competence area. Na wewe mũciari tondũ wĩna mahinda maku na mwana ũyũ rĩ, ta rĩu marathiĩ mũciĩ mĩeri 2.5 kana nĩ mathiĩte mũciĩ mĩeri 2.5 tondũ wĩna ihinda rĩu rĩa mĩeri 2.5 rĩ, na nĩ ndĩ mũrutani na nĩ ndĩ na mahinda marĩa ndĩ namo nake rĩ, tũteithanie tuko tukiaranĩria nawe ukorwo ukirora mwana waku na ni ngamurora ndi murutani ndi cukuru getha tugacokanĩrĩria ndugatuĩke we competence area hihi wonete tarĩ yo tio niĩ nyonete tondu tutirenda mwana tumurwaraini ile pale yake na nikio mũciari arendwo tondu ena mahinda make na mwana atuire kamurwa kadona kainyuka ni gathogaga thitima muno ndio na gatirekaga nikenda muno kuona thĩinĩ ũrĩa kuhana na nirigite mwalimu ni nionete maundu mau ni ari bata muno horo wa kumenya wiring thitima na ki mwana ucio ni twamba twamenya raini yake ucio ni horo wa waya ni horo wa thitima mwana uyu ri netinda agithondeka tumikebe ni athondekie tukari na mikebe ni atinangirio ndu amenya atinangirie na ki ni anyitithanirie na tunyamu ni etemire mwana ucio koka kanjira ni mundu ura ndimuonaga wewe muciari na ndi mwalimu mwana ura ndimuonete aturaga enda guthondeka mikebe ndu agathondeka tukari atinda akirumia mwana ucio no twicirie no korwo hi mwana ucio no korwo mundu hihi ari mundu wa body build I mean nishitagwa ate nyamu ici panel beating body building that is in terms of guthondeka indo body cia makari kana maundu ta macio koguo ri maundu mau rĩu ati tuthambie indo njenga thambie indo toguo wauga ati natume bicari mau ni teething problems tondu mati mara understand CBC wega na bado no turabatara nikio TSC ne thondekete TSC na ministry ni mathondekete kindu tureta retooling tondu arutani aria riu mari ku macukuru-ini ri matiathomithĩtio horo wa CBC makoretwo aingĩ ao magikate form githomo kĩrĩa kĩa 844 koguo mahana ni meguthomithio ringi nigetha mamenye ni atia CBC irenda gutwarithio na no ikiti kurita maraita nyoto no aria ajuma gaya muradikire muthenya ungia contract ya gaitani no aigia ore tautawe tawe tawe kono wathi na mena guthomithia we ukire hariria kuita ndi kuraihu no ningi ni ndu wa siasa ni tuoneka miaka ta githi hakite but tondu ukitara mteni ya mandikitwo wega mundu witu aingi mwerekire 55 na ndufuti kore kulita 60 ili wakora mundu onore hariria ena matatu ena ng'ombe ena hardware ona ni arato wa kontra mutumia na ato njire ngiro na aretia gite kia kanju ya gutokoria tumia meshiria ma mutumia ucio mashiria macio na tigo ugu arauma county ya Naikuru aroka njire niguo ru makoro ru ni arehariria ona thite njure njenga njiraga ni irambiria gwitanio nake nikuinuka arainuka mundu ucio ni arauga horo igiri turi jegano makatombe tutikanirie atiriri ti arimu othe mararitaya na guti hindi gutari gwako ukiritaya kuri mararitaya kuri maraingira na kuri maingirire mena miaka 20 itigarite miaka 15 o haria mundu akiandikirwo na koguo ngwiciria kire hito ngiuga ni atiriri TSC ahede tondu that is a very valid concern tumereria mara identify arimu arutani amegwika retooling ine ma identify arutani mawikineane service miaka iganona matigake identify acio ari kumira maraimira acio maraumira ri matigo no ni mekubatara no retooling kidogo tondu nako wina miaka 5 gitiga ri withone yathira primary school ndiwa kori murutani wa primary school na wina miaka 5 ri no radiru na CBC miaka 5 tigarĩtie ri kana wina hardware na ng'ombe maundu mau mothe wauga ri no urabatara gutuika retooled getha miaka 5 itigarĩte ri ugitune survey ukene ciana citu service tondu CBC no yagitigara primary school na koguo horo cio wina bata hari hamuciarire kenjoke ho tafadhali nino jende kuria ciari matikanoge ati ugu rauga ati ni wathomire giaku tondu wi muciari no athomire giaku nderitu no ni urenda mwana waku na keri atuike wa guteithio ni githomo na koguo ri ni horo wa wirutiri na parenting ni wira tutikahane kaundu kau gate ni ndatu mwalimu ni ararihwo ni ndihite bithi kaundu kau no makagathire tondu hari na maundu maria murutwo wothe na professor ni gukwira maundu maria tutathomithagia cukuru
maundu mau no mathomithirio ni muciari na ko muciari ndari eherera na 844 no ko hiwa thukanire ni undu wa muciari kweherera kauga ni arari ha cukuru na kaundu kau ni no nyende kuria ciari kaundu gakugaga ni ndihite bithi ndirenda kumenya mwana thomaga atia mwana ni waku ni ndi mwarimu ndaikara nake miaka mingi muno wako ndi primary school ni miaka iyo riu mugwanja professor marikaraga nao miaka 3 miaka iyo ingi yothe mwana ucio agakorwo waku koguo ndugiuga ati no waku ai kama thi mahitania goko gwaku maagio ni muthuriwe kana ni mutumia wake we no we uri uka gutire ara wanzi ungiriho ni undu wa mwana waku tondu na bithi ndurakiriha ni koguo ndu baka buciari parenting no baka boyo uri ni wira na by the way lituringire sorry ndinde joje ganera twinuki lituringie no ri no rare ni mwalimu urathie kwiriha kana arero ni thirikari I understand akiri maruga riri mabati gwika retouring hindi ria merutha no rariha ni nansi maceri wa marihira nderecia nigutuiria tondu ingenda tache wa kamite ya githomo senate kugo ndu itekirite mukonderega nigutuiria no rariha no ndireciria arimu ni mararihio mau ni maundu ma ministry in collaboration with the TSC moete mauti Kenya kane Kenyatta uche moete one of both kane both department ya githomo hauno ko professor ne gucokia no ni jui mwalimu ndangirwo wathi ona union itingitikira ate mwalimu ero atiriri tondu nyu mwarehe new system yes ndigisia mwalimu no etikire ona ithu tutingitikira arutani matuike ni mararehio retooling tondu riu system tio mararehire na koguo ni maundu ma thirikari no mwaka ministry education in collaboration na TSC mamenye na megwika wakorwo getha cost issue imenyeke kuri ikuthi no itingithi kwi murutani itingithi kwi murutani na dina cokiro wa Murang'a no ni gwicokia wana to mwaka ne joje gana ni kuhemwe ka tugitiri hari okay gena cia Murang'a prof dieda ukurenga uhetundeke mwe jikirie niguo tukiingira turikire muno hando na andu makiuga in 844 the learning materials were there, what lacked was follow up. Let's follow up with the implementation. Na mundu gwitwo Betty Ekuba kuria Kiambu ucio kauga hi, I'm a junior secondary teacher. The problem we are facing are enormous, especially lack of teaching and learning resources. We are also being forced to teach what we are not taught. Example, sports and martial arts. Akauga uliza professor kama anaweza funza swimming without a swimming pool. Na yeye hajawahi swim. That's interesting. Esta manera yake murendera tuikirie tuicokeria kaida atari kune ne tuguthi na mbere na guthoma messages cianyu nake professor tutirithie hau hage tuikirie. Umesikia about jipange na view sasa? Nimeisikia. Umesikia? Uko na view sasa? Niko nayo. Umejipanga? Nimejipanga. We ni show gani wewe ni yako favorite hapo? Mimi upenda sana kuwatch Beki. Yeah. Kabla wao wengine wakuwa wameiwatch, mimi wanga nisha-watch na view sasa. Yeah. So kula lunch mtu yangu. Asante sana kwa viti. Kabisa. Zidi kujipanga, participate in the draw. And you never know, maybe unaweza shinda mita 3 at the end of the draw. Kila wiki shinda, kila mwezi shinda mamilioni. Wiharirie kwambatiria gikiro kia muturire waku na Centum Real Estate. Turakurehera apartments cia kirorero 26 na thogora wa 4.2 million hari nyumba cia 1 bedroom na 8.76 million hari 2 bedroom na 12.12 million hari luxurious 3 bedroom. Kenerera special edition offer kule turakuhe discount cia nginyagia milioni 1 na tugakuhe nginyagia ihinda ria mieri 24 urihage kahora.
KMRC nĩ maraheana financing harĩ nyũmba ici na interest ya thĩ makĩria. Ndũgatigwo na thutha, andĩka kiugo Mizizi ũtũme kũrĩ 22365 kana ũtũhũrĩre thimũ 0703 262626. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipiwa simu nilikuwa kazini, ni venye singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminiji ukiicheza, unaweza ukawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Niki urehitha na bathia kiria ndireka thutha wa bathia ni ni thakaga na bathia riria itari no ndo wa gwika ni ni thakaga nacio Thegio ngugeria juu chini uria ngota menye mundu ucio haria arakuhurira thimu iyo na haria na beri. Asante sana Gatho nyingi muno ndoro mundu rauga good morning Kimuri, thank you muno ni kurehe uhoro na muno makeria riri ciana citu cie micie niguo tukorwo tugiciria uhoro ucio Senator Aria. Ciana ni citu na nima ni twagirwo no gukorwo ona ithuĩ tukioya itemi riria riagiriire ria gukorwo ona ithuĩ tugiteithĩrĩria arimũ na githomo giki. Chabayo tuna Senator Junior ndakena nĩ kuigua atĩ we thĩinĩ wa kamĩtĩ ya we nĩwe chairman wa Senate. Mwarimũ kwĩna andũ moigaga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na ihenya inene mũno toguo toiga ona mũtirĩ ciana ona iria ingĩrire first year itirarĩa na mĩcierekeire ĩkaigeranio tũtiũĩ mekũrĩ hake gũkerwo atĩrĩrĩ CBC rĩ ĩngĩatwaranirwo organically handũ ha gũtinda ni ureka rituri ni arutani
ihare maundu macio mothe regularize thĩinĩ wa either teacher training colleges kana universities ukiuga atiriri mwana uyu kuma haria nathariri ngumuthomithia na graduate ka ngumuthomithia na ore wa counter teacher training colleges uthondeke system uthondeke curriculum njega iyo ya CBC wambaniririe na arutani kuguo arutani makiuma kuria ri marabaniriria na nathari kwambata uguo na iguru mokite riri o mukieheragio o akavare karaja nao makiritagithagio nao system no ni yari yuke organically itari atiriri ni kugeria riu rero kuna cukuru imwe itari iramenyeka no kunia gutwira gwake kana ciana ici ri iku domicile thiini wa cukuru ino ya primary kana iguthie thiini wa junior secondary no ri ndiri na labu njenga na hindi no ambiria guthomithia ciana iria irenda guthie STEM no ambiria guci introduce no primary no ri ndiri na labu kana ringi ni akirwo kirathi ni CDF no gitiri na indo iria irabatarania no rikanya mwato thomithagia anga bana na nyashita kwa na Bunsen bana mwalimu ito twaka kwariria haha ri no kuregea thina thank you muno Nderitu na senator rekenya bejoke hado tuma ngoragwo ndina interest naho muno hari wetire ha guthambia indo ati he homework heanirwo na ni murendwo mwana agithambia indo mu capture hau nigetha eke atia utume ni athambirie indo na akamura na iga haria ciga kana wiper aiga uria kiagio ni kuigwo na tuhore mbica mutume upload tucoka tutumira mwarimu ni reke to print ireko guo tondu ringi haria turiri thukuru ndiri na capacity kauga gwika uguo thukuru nicio resources iria tukuga ndiri na computer ndiri na computer no kono no nginya athambie gikombe kana thani physically. That is what CBC kana theje ngoko na ki tuka hau no nginya eke ndegwika na kugugu eke na moko make. That is the essence of CBC. Ni skill ini na riu ri hindi yo murathambia indo nake ri na angekorwo nyina ndari nyumba iyo niwe we ithe niwe muguthambia nake. That is the truth about CBC. No riri otore tukugite tene stakeholders muno aciari matia sensitized beforehand CBC ni key na approach ka methodology ria kuhuthika kwondo ucio riria murathambia indo nake we ndurona ati uyu ni wira wa thukuru urona guku ni guthambia indo andu mari matana koma ni kuherithia riu uramiona na ndiri we nduramiona na macicio ma githomo gia CBC na haria biche yo mwahura kana muya ka video gatumwo agithambia we ndurakona ni urona ni gutangwo na ni kugio niki tondu ndwa process ro wega urenda kuga aciari ni tondu ta ithuiri andu aingi aria mararera ciana hitiga mundu mucererere ihita seneta ngeciria ri no ni ukejitare na ni uranyonera muno tondu turiganeti ha tuli products njuge andu aingi product are 844 system. Yes. Now you are introducing a new system. You do to product 844 system. Urenda kuga ona ithu ni twali twiko retooling. Taciari ta stakeholders. Ini no ire murekwo ri mutigutwarwo handu ati tari thukuru. Ni riri haria mucemanio wa baratha haria ya chipuri. Na kuria kanitha-ini tuthiaga okiumia ri. Tukeruri aciari twarikia mutungatiri arikia mitha ya thirari ni tugutigwo hanini twina ageni matucereire kuma Ministry of Education na ona chifu ni gukorwo ho na the other key stakeholders kwamba kurutio haria kiambiriria CBC no ri ni kugatea niki turageria gwika kindu kiria tugageria ku produce ri kuma haria grade 6 uria githie junior secondary gikiatea tweta guthondeka kindu kihano nigetha gigatuika uri turanjiriria haha makinya mau tuguthie tucenjanetie atia na that is one of the greatest mistakes direciria whatever system ireka
Nĩ ũrenda resort. Nĩ ndĩramenya part of the na senator no ingĩũra part of the agency ya kũingĩria CBC githero ni tũrokĩrire kamĩtĩ ya Munavu ĩrĩa ĩracekirie ũhoro wa necessitatirwo nĩ ihenya rĩrĩa twaingĩrire narĩo tondũ ririkane the late President Kibaki rĩrĩa arehire free primary education ĩcoke kĩrũmĩrĩrwo na free secondary education day schools ũgĩtara mathabu ma the investment ĩrĩa thirikari yamĩkire like during Kibaki's time na free education igacoke gakinya thirikari ĩke all that investment ĩcoke mwana ũcio akinya class 8 aga marks cia gũthiĩ secondary wake no wathira agagĩthiĩ arĩa marĩa bahati maingĩra high school akinya form 4 aga grade cia gũthiĩ university C+ na C+ nĩ minority majority rĩ makamba makahũthia TVET tondũ TVET ironeka tarĩ ona senator igire kothi cia moko no ũraihũthia tondũ wa competition ĩrĩa ngwĩrire tũkĩanjia atĩ waga gũthiĩ university you are useless na haha nona investment ĩrĩa gwĩkĩtwo nĩ yora now wona yora rĩ thirikari nĩ yacekaga how do we optimize this investment na besides optimize rĩ nĩ atĩa ũngĩtũngĩka nĩgetha tũkorwo nĩ kũririkana mũndũ ti Moi wa Kibaki akĩrehe ũhoro ũrĩa wa tablet itwarwo class 1 ndoigire secondary school mũthuri ũcio nĩ onete andũ haraihu mũno urauga Kibaki kana Uhuru the concept came from whatever from the documents are from Kibaki's time aya nĩ ku implement cia green totore hotwa green well initially yakire laptop igicoka nĩ ndwa cost na kĩigi gĩtuĩka tablets na nĩ gwatũkĩte nĩ inyuĩ mũgũciaka na no tutiacia sepulire nĩ mwatonyirwo tete tutiaithondekire although we have the capacity to do that nĩ twatimaga na Moi University but that is also something we can kurera rĩngĩ maroria mbica iria twĩkĩrĩte hau mwena-inĩ ni Musalia Mudavadi honorable Musalia Mudavadi kũrĩa Kariako Cemetery nĩkuo mũndũ gwĩtwo King Charles III etereirwo gũkorwo agĩkinya koguo kaida gatarĩ kũnene nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mwena ũcio hamwe na andĩki aitũ a mohoro kuma hau nĩ agũcoka athiĩ ũguo atuĩkanĩtie nyingĩ mwena ũrĩa ũngĩ athiĩ Karura soka nyingĩ nĩ arĩcoka athiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo UN offices ũcio nĩ mwandĩki ũmwe witũ wa mohoro ũrĩa nake ũikinyĩtie kũu gũgĩkorwo agĩkĩra andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũu kaida gatarĩ kũnene o tũgĩthiaga na mbere prof ngĩgeria gũsummarize na njĩra nguhĩ harĩ na agency ya coalesced that nĩ ta kura hemorrhage atĩ mwa invest mbeca icio ciothe na katharika andũ aya macoka makorea na nĩkĩo bona senator ona twakinyira andũ tũkĩona Al-Shabaab nĩ ra recruit Kenya mũno tene ũngĩaiguire Al-Shabaab na nĩ ka research twĩkĩte in social sciences ũngĩaiguire terrorist kana Al-Shabaab weciragia rĩngĩ nĩ mũithĩramu na rĩngĩ akorwo mũcumari hĩndĩ ya Dusi tuonire acumari aigana 50% yari Kamau na Njoroge na Omondi why were we becoming a good hunting ground ya criminals part of that problem nĩ ũgakorwo na andũ rĩu maingĩrĩte in that system macoka magatuĩka hopeless makakua ngoro na magaturitwo tandũ useless in the same society the same system no rĩu na nĩkĩo very important go pick the very critical stakeholders in this in the CBC oko ni mũciari atekwo na system na pace yake don't force things to them atekwo na pace yake nonio role yake nĩ ĩrĩkũ na mũno makĩria onio ũgwati ũrĩa ũngĩgĩa angĩaga play that role oko nĩ ũhoro ũyũ warutanire andũ ndĩrĩtwo agweta na nĩ very critical ati
Oririkane training ino ona no tureta retooling. TSC and the ministry magio negweciria muno. Negoretwo in the high school sector. I've been a chairman of board for over 10 years. But I've left that now. I support from behind. Yes. Now I have observed the true definition of a high school teacher. Na I operate a system muhanate. Na kire gitumaga ona arutani aitu merutire muno nginya guthomithia magokira 5:30 na magathomithia nginya utuku because of this almighty mean grade. That is what defines their career, their life. Now, mudu ni wa 844 system. Mudu wa shoka wa mutwara thiko ithatu atine kumu shift from 844 thiko ithatu ona wiki ithatu, in fact ona mieri ithatu timeigana marakirwo mena content kumuthondeka nigetha hote ku implement CBC appropriately. Ndiakwira ona CBC uria ndimiui ona yo etatu timithiru no turoiga atia tondu CBC twi nayo. Now, number one, wahota na go confuse mudu age switch age transit from the old system to the CBC. It can even be catastrophic as we do the etogera heto intervention to twana ihenya. Nitwagio negwiciria atiriri na giorio. What we should have done was nitwamenya nturaigeria CBC tugiabine co address curriculum ya teacher training institutions nigetha twajie ku produce human capital. Kanona tuke implement CBC, we have already introduced a brand new teacher training curriculum. Curriculum ya transition nigetha aria turaigeria mashukuru iniri matigakona baggage ya the 844 demete baggage ya 844 pedagogy. Tushoke turore riri na thirikari ni reciria uguo ngirora report ino ya Munavu twetaga teacher training ri tumeri-think na ni ukurehete that point tumeri-think tuge atiriri ikontreda mwarimu ngithomithia business studies kuria cukuru ri high school no ginya eke BEd ya business na sociology itugioya uyu rekete BCom directed teaching ugu tari na maundu arikia degree yake na degree ya BCom accounting and finance tumwirede ure ni tura recruit teachers a high school na K no gerewa report ya Munavu ni kuona something like that ugu kamwa komwe wa pedagogy, how to teach business studies students in high schools. Nuramiona mundu kite general exactly ugoka na weri ni ugirathire kuruta wira wa mathabu kambuni-ini fulani no ri woka kirathi oguo nduguka na horo wa mai ukakurora mundu uyu ni ara understand certain aspects cia biashara na ndaheana biashara just as an example nigetha riri tutige kurora tutikarehe baggage ya the pedagogy iria tuturite nayo for over 60 years tumiikirie riu CBC ini tuima hau ri he mundu uririo horo wa ni maronio mama food sports na macio arts na ndu na swimming na mundu na doe itondu takiri ona tigo gutoe guthambira utoe gutwarithia muithikiri ri ungiruta urio gutwarithia ona gutie na swimming gutie na swimming pool. Well, how neho hetagia riri creativity and innovation, and that is at the heart of CBC again. Na ici nicio indo iria twagereirwo ciana ici igicoka gutukora university. Those are the things we are supposed to. Daru thimu ta ici ndonire president ya kihingura kiganda hano indo ici ciagio no ko ikiuma universities na TVETs iate kigeranio giaku gigako gikwa sebo kanyam onogo ni kakahura karie once ni ugathie kunorerwo mbere. Now innovation ni kuga atiriri, we think outside the classroom, twicirie nja wa kirathi kiu the four walls turia atiriri na nayo concept ino ya public private partnerships
ndirikana he hindi andu a biacara kungiagire na insecurity nene muno tiga system yari njega no ni yake abusagwo ni macokanagiriria tuthendi makagurira borithi petrol makahura gato patrol na kadhalika because of the interest wahota gukora heke mundu giathambiraga wega muno ki secondary kuria kadire kuga kuria kiari kuria ari a very good and talented swimmer within the within area ya shukuru it took identify people with such talents in partnership na education system kwina facilities iciekuo maybe icagine ni tukwaga handu hatuwe swimming na tutiethie ruiri deja iria ciehori to swimming ri ni game iriku tungi replace na swimming itoke work to community education whatever ministry na shukuru ne handu ha ukirutage ciana karega gwitu kuria kariara ugatwara swimming pool theka mucoke it is not sustainable ni sport iriku compatible that creativity element is there in the CBC no ni weigua ni rari kwaya na ndirahota ku understand ino because ndaire bahati ndumetwo guku kwa KICD represent so got KICD tene the Kenya Institute of Curriculum Development thiete ku represent university yari workshop ya thiko ithatu turio ko uri gugithondekwo committee karari kwaya kurora tundu slightly deeper. That is when I was trained maundu megi CBC na ndirakwira some of the exposure they donire dinama andu aingi my colleagues matire at the public universities matire nayo. We have focused a lot na ni wega tondu it is an emergency at the grade githero matira tutikena na grade 7 githea matira thie kira 8 na grade 8 na agimathie 8 na agimathie 7 amarageka grade 6 so there's a lot of pressure down there but ona hena pressure tutipataire kuriganirwo ni andu ani megucoka mathie senior secondary uria tureka ginya grade 6 day nita ku expose mwana uyu tukio mo observe na tukumwiraga andu moimire mobiro gaini obire Adam and Eve haria Garden of Eden blah blah no athi no gacoka gakimwira muti ukorako we green niki you know such things akibe familiarize na surrounding naki ukimuhinguraga curiosity no ni andu rikinyo mwire atiriri ona ngoro ni twari na haria Garden of Eden ri no hari rugano rungi rwa evolution ni twari na andu our ancestors kiduta milioni cigana na mihituku how ni ukota guceka mwana uyu ri ni no attract na indo ta history na anthropology kana watho na kiria kingi tukumuruta kuhoya no turikinya handu tumwire ni koragwo na mawatho ma bururi na ni menda kurumirirwo mundu uyu ri ni ekuonania no ende kuingira raini ta cia watho na kadhalika ngetha tugikinya senior secondary we can now branch off no ririkana hena wira munene muno wagiyo ni kurutwo behind the scenes wa ku categorize turatura tuinaga national schools extra county and so forth right now a lot of energy should be just terminate ndenda gotini hanini prof hanini tu umothe maundu ni maingi ira umothe na rucio ri muthamaki eguku na muthamaki eguku no amenya ni gutwarana nake oria arathie na mbere na gwa kahinda gaka ekuria mwena aukorwo agikinya kuria mwena wa Karioko cemetery kuria egukorwo agigithie na mbere na mitaratara iria ivangitwo ya muthenya umuthe ni ariuma hau ni aricoka thie kundu gugwitwo Karura ni ariuma hau ni arithie mwena uria wa UN kumanagia na hau nyingi ni aricoka agitiriha nyingi muthenya wa rucio twakorwo o haha na no twakorwo twikurehere mwe kwemwe uria kurathie na mbere kuria
kuria Mobatha gicwaini nikuo agakorwo agithie muthenya wa rucio gwa kahinda gaka twina mwandiki witu wa mohoro gwitwo Seth Olale. Good morning Seth. Naona pilika zinaendelea hapo nyuma yako kidogo. King Charles the Third akiwa anangojewa kufika wakati wowote sasa hivi. Tuelezee ni yapi yanayojiri upande huo wa Kariakoo Cemetery. Asante sana Mike Njenga. Wakati wowote kufikia sasa tutaweza kuona msafara wa Mfalme Charles wa tatu akiandamana na mkewe ama Malkia katika maeneo haya makaburi ya Kariakoo. Ni hapa ndipo wale waliopigania vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili almaarufu World War I waliweza kuzikwa, na hivi sasa nasimama tu juu ya moja wa kaburi hiyo, na kumbuka kwamba kuna baadhi tu ya Wakenya ambao vile vile walijumuishwa hasa kwenye vita vya dunia ya kwanza World War I mnamo mwaka wa 1914 hadi 1918, na baadhi yao waliweza kuzikwa ama kupumzishwa tu hapa katika makaburi ya Kariakoo. Kwa hivyo eneo hili ama makaburi ya Kariakoo yako chini ya Commonwealth Veterans Commission, yani jumuiya ya Commonwealth imeweza tu kuwatambua wale ambao waliweza kupigana kwenye vita vya kwanza na vya pili, World War I na World War II, chini ya jeshi la Uingereza. Na kwa hii leo kuna baadhi ya familia, baadhi ya wapendwa, baadhi tu wanajeshi vile vile ambao mababu zao waliweza kupigana kwenye vita hivyo. Hao watakuwa tu wanajumuika na Mfalme Charles wa tatu hapa katika makaburi ya Kariakoo. Sasa mtazamaji, nataka tu kukueleza kwa kina yale ambayo yatafanyika punde tu Mfalme Charles wa tatu atakapofika hapa. Ataweza kupokelewa na mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi. Tayari ameshafika katika eneo hili na atakuwa tu anampokea Mfalme Charles wa tatu na kumwelekeza katika makundi tofauti. Kundi la kwanza litakuwa kundi lile pale la mashujaa, wale ambao wapendwa wao ama hao wenyewe waliweza kushirika kwenye vita ya dunia mwaka wa 1914 to 1918. Lakini Mike Njenga, hivi sasa tu tunaweza kuona kuna shughuli hapa, manake kuna gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewasili hapa katika makaburi ya Kariakoo na anapokelewa rasmi na mkuu wa jeshi la Uingereza nchini Kenya almaarufu Batuk, na vile vile anaelekezwa sasa tu kwa mkuu wa mawaziri ambaye ni yeye akiwa tu mojawapo wa maafisa wakuu hapa katika eneo la Kariakoo. Wanampokea mfalme wa tatu, Mfalme Charles wa tatu hapa katika makaburi ya Kariakoo. Kwa hivyo nilikuwa nikikueleza kwamba tumwile tu Mfalme Charles hapa, mtazamaji, ataweza kuzuru ama kutangamana na makundi tofauti. Kuna wale ambao walishiriki World War I ambao watapewa shada ama watapewa medal na Mfalme Charles. Kuna kundi lingine ambalo ni la wanafunzi ambao wameweza kufika hapa, watakuwa vile vile wanamlaki Mfalme Charles. Kuna kundi la kijeshi la kutoka Kenya, so watakuwa tu wanafika hapa na watakuwa tu wanamlaki yani mfalme. Kumbuka kwamba ni shughuli muhimu sana kwa wanafunzi hawa ambao kwa mara ya kwanza na pengine ya pekee kwa historia yao watakuwa wanatangamana moja kwa moja na Mfalme
Charles wa tatu na Malkia Camilla. Vile vile kuna wale ambao watakuwa tu wanamtumbuiza, wana celebrate kufika kwake King Charles the Third, na vile vile wamevalia sare rasmi za kitamaduni, sare Kisamburu, Kirendile, na vile vile kuna wanajeshi kama nilivyokueleza kutoka Uingereza, hasa Batuk. Wengine wametoka moja kwa moja kutoka nchini Scotland. Mtazamaji, sare hizi unazoziona, Mike Njenga, unaweza kufikiria kwamba mwanajeshi huyu amevaa rinda ama amevaa sketi, lakini labda tu ni kukosoe kwamba kwa sababu pengine hujasafiri kuelekea kule Scotland. Vazi hili ni rasmi la kijeshi la Scotland na linavaliwa tu wakati mfalme ama familia ya kifalme linazuru. Kwa hivyo si ati amevaa sketi Mike Njenga, amevaa sare rasmi za kijeshi kutoka nchini Scotland. Kwa hivyo sikulaumu Njenga, hujasafiri Scotland, lakini tu kukuarifu tu hivi ndivyo namna livyo, hasa ukiwa mahali niko karibu na mfalme Charles wa tatu. Najua uko studioni, lakini ungelikuwa hapa basi ungeweza kutambua kwa kina taratibu ama mikakati inayotokana na ziara za familia za kifalme. Hivi sasa mtazamaji, basi ni katika picha unazoona moja kwa moja, ni pale ndipo mfalme Charles wa tatu atakapochukua shada hilo la maua na kuiliweka pale katika kaburi hilo kama ishara ya kutoa heshima za kirasmi kwa wapendwa, kwa walioaga dunia, wanajeshi ama walioshiriki vita za kidunia mwaka wa 2000, mwaka wa 1914 hadi 1918. Basi itakuwa tu ni kama shughuli iliyofanyika hiyo jana katika bustani ya Uhuru, ambapo vile vile mfalme Charles akiandamana na Rais William Ruto vile vile waliweka shahada la maua kwenye kaburi ya wale waliopigania ukombozi wa nchi takriban miaka 60 iliyopita. Basi jinsi mambo ilivyo hapa katika makaburi ya Kariakoo, tunamsubiri mfalme Charles wa tatu kufika hapa, na punde tu mtazamaji, Mike Njenga na kikosi ama msafara wa mfalme Charles wa tatu, msafara huo utakapowasili hapa, bila shaka utapata picha hizo moja kwa moja. Hii sasa na kurudisha kwako Mike Njenga, na vile vile producer ambaye ni Kareithi, mtu mwenye matata lakini mkakamavu sana. Mike. Asanti sana Seth, na asanti sana kwa kufafanua. Niko hapa nimeketi na mwenzangu Nerito, na tulikuwa tunajiuliza tu, mzee mzima bana amevaa sketi, lakini umetufafanulia kuwa ni vazi rasmi la kijeshi la kutoka kule Scotland. Asanti sana Seth, tutakuwa tukirejea kwako kujua tu yapi yanayojiri kutoka upande wa Kariakoo. Ni mwandiki wa mohoro kuma kuria mwena wa Kariakoo. Ni Seth Solale niwe uratwira uria kurathie na mbere. Mundu gwitwo governor wa Nairobi ni arikitie gukinya wanono uguo, ukamenya riu nake mugeni wa gitio uria wetereirwo ni Sharuthi, ni muthamaki Sharuthi wa gatatu na mutumia wake Malkia rutie mweta wangu ni Camilla. Ni Camilla. Malkia gwitwo Camilla maokoro magithie mwena ucio. Mauma hau ni megucoka mathie nyingi kuria kundu gugwitwo Karura. Kuma hau ni meguthie uguo maingirite mwena wa UN. Ni muthenya ugikorwo muraihu. Muthenya wa rucio niguo magakorwo magithie kuria Gicũa-inĩ, na kuo kuu tugakorwo twikuo twikurehera imwe kwa imwe uria kuragithie na mbere. Ndie jamba ya wira maoni maku akiona uria cio mayukite thiketi undu itana manya kana thiine ni mekirite kinyatha ka sasa dana rothereria athuria kima mange kira thikati ate huko ko ikidaro gamereire na ko na tugikira oguo no
Mo kole hede ya barafu. Nigwire tengi kaya mubuto ndio koje. Wano ga ndukuririkana ona ta hede na aria mathiko ma Queen. Mangionire athuri acio magikirwo na aria monaga wrestling. Ni hari gatimu goka gekirite oku. Gakira ko identify na unduire wa Ngeretha. Very nice. Muthuriti senator tone no akiona ne nyuma no mugeni wanyu tura handu muthuri ko tirihaga ni ambire kumuruta iguru o agitiriha to ni ndramenya ona ithe no guthi turathi ndona mwena uri onge wa studio muthuriti Haruni gwicirira igika ngiana ta ndirarikia na mwena wakwa ni kukweta stakeholders CBC matire mara empower no horo wa CBC niki na nikirona muciari igwa rutini yake tera disrupto ni supervision area agio ni kuheana kana karuru araruta todo da haririkite wega ri undu cio akaweherera na tucoke turirikane aciari aya no ariku tia ciari tari ari magitutwarite primary school ne aciari the profile ya muciari no irathie gicenjagia aria twari nao ne kurikana tweragwo ungiathakire mubira ni weragwo no ungiuthakira matuini kira gigatarwo ne matiri ukagia haria CBC ni racenjia thato toria senator gwetire gutire mundu kagathino atari na talent iria Ngai amuhete na cio turenda ku identify as early as possible na to exploit ugirwa ithomo imwe cia kuruta Poland, Germany kwaja mabũrũri maria marigicĩirie Germany ona Switzerland ona maria maragia maruga me hakuhĩ ta Germany Germany yes early classes ici cia grade 1 2 and 3 ikoragwo ihana play schools tone time ya kuhingura meciria ma mwana na kumo observe na go hope our CBC will nego mature with time na corona results cia muhirigo cio kaundu na eka tuteta kugweta haha na ne wega urajitire riria twina bwana senator igera ku request bwana senator twicirio ria tungi innovate the CBC space ni twamirorete no horo wa ge curriculum no to me broaden todo ena so many opportunities na opportunities ona cingihota gu transform the local economies na igi identify indo ta ithatu. Number one, in the infrastructure development ya irathi toni hindi turathi kuingirira the classrooms na facilities tugithie gwiciria uria tungi empower githe tutirari horo wa bottom up tugerie ku bottom up the CBC in this sense ogo ni indo ta physical facilities irathi miakire na equipment na nduri ni atia tungi empower communities around these facilities education facilities nigetha makorwo ni marahota ku participate in the construction ice kicio theitiga keneo andu tofecha tuto nini toka oscillate around the local economies tucoke tume hau twakakira thikeu to ni kiingira arutwo ri torore indo ta feeding programs na feeding programs ni critical tukika mathafu na senator ngejade mwekere no ndimwekere na ihenya muno ma ni tani cigana cia kindu ta migate ire yago breakfast kana ngima legere yago raji na alternatives iria twina cio even more nutritious food tungihota guthondeka kumanagia na irio iria tukuragia micii-ini itu tuka value add tuka supply to these schools to no ginya ndo ya marie matige kuria tumirore from a social entrepreneurship angle todo no ginya malaria na tumahe more nutritious food na communities around the schools no cio iko participate na ginya youth ici tari na mawira na buroti citu cia
collapse tene na kuishagini iliyoke ni undu wa the CBC we are talking about. Not to shock ni gituthondeke njira ya gatatu no tuthondeke learning materials ya ciana ici taru kuma ECD PP1 and 2 ni kundu gukora kitu ta tumibira tukienda kuonia kana gutarari andu hatumane tuhigari no tumathondekere to learning simple learning materials ogo ne tumibira no tuthondeke from waste clothes and so forth waste whatever waste plastics to empower local communities to inaga gutire wira to create mawira mandu aya guthondeka the learning materials na to equipment to guthoma na ke na ciana ici no twicirie horo wa matonyo ma ciana ici uniforms bona senator itugiuga atiriri ciana ici cie thukuru ri grade kuma grade 1 nginya grade 6 ni mari cenjagia uniform after every 2 years now the uniform ino ndiriguragwo thika na kuria kungi ni local communities to ku empower magatumagira uniform icio how maga supply thirikari gat distribute to schools ni raria uigwa ngikwira ndugeterere market forces i benefit communities no ginyo interfere na market forces igikudo ko example bwana senator toni uko na waste ICT waste ya laptops iria ciothe cie wabici cia thirikari Murang'a county ithiaga ku cia kati cia thuka ka cia rikia their life no reke gwire gaka wona ga screen ta gaka gaku ino no tuhote guthondeka wall clock egekirwo every classroom in the county, every government office in the county. Na wokuro kwe ori nugo to miruta kwe waste tundu tutu twatha hard watch na kadhalika no uhuthire plastic kana bones overvalued bones iria tukora na ku kere na kule busheri-ini na iruta wira netwarwo in every classroom, in every government office. Na tugikoguo ri the local economies we can start as a pilot to show to me expand Murang'a to show to expand outside Murang'a nigetha CBC no ri twaje kumiona as another revolution and this can take the country very very far. Nijoe ona twagutaithia muno o muthuri ona vatie kumweta address committee yangu no tatwe end to end ito taru ni kuratweka horo wegie capitation horo wegie aya no maranege na matithe mararehwo besha kwina allocation ihenya rira twika ni ihenya inene ni mwaranire murekero ori iguru ate CBC njega ni marageria gukenia muingi tatwira ta kiugo kia mwehoko atiriri tu embrace nyamweno kana ono twike more candid yare matumetirania tucoke kuri ituho na masera njira kwira atiriri o tobe tumuhe kimenyithia kia onjoria turihe thitima. Okay, sasa soke kaida atari kunene tamurira yakimuri gatwikirie na aru soke kaida atari kunene. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa Asante. kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw.
Maridadi Motors Limited ahotani ageranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako manyithia ate wina mweke wako igithia biashia kunao weonagire faida o mwisho wa mweri. Muremi reune hende ya bonus na bonus yokaga rimwe mwaka. Igithia biashia kusia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ureinukago kehuhaga tumiruri tondu kiveti gesawa. Kumenya makeria ciegie investment masherere Ridgeways Kiambu Road thimone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kuivaga. Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka turakwira atiriri hatiri fatara wa kia gya kugikari uguo ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makete kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikoro wina kia uirigiro aikoro ndakurikiria urikiririe nigetha wigire na mucio waku maundu maku mathina mbeko makigacira. Promito Limited, they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira. Arania na Promito wetukira 0729 506 506. Promito Limited, they are delivering the promise. Kansa titwiro ria gikuo no utorie kansa twaitwa ria gutwika mutorania na ndugatwike wa kuhinyiririka twaitwa ria guthurima gwogima wa mwire waku kaingi ria wega no rumirire utari wa ndagitari no twaitwa ria gutorania ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tugwiciragia. Asanti sana ne kuigira turaingira haria heta wa gutiriha jamba ira hekiurio kuragia senator na ndokama ke senator ituri oguko ni sisi tuko kuona mathaa manyiha no tukumwetoro rege tatwira tondu watwira twambiria guthamia meciria maitu kuma 844 system ni athira nayo twira tirere kwina resources tondu 844 ya tufa ni tondu wa kwaga mbeca aya ari tutire turamahe nginya salaries universities ciothe ni ta haru ngudirera gwemwe ina thiro wa bilioni 8 na riu ri ukira mundu itu guteithiriria atia kuma koha athukitie ri na inyu ihenya riri anyu mwarehere maundu wawe uthota kwata athegi jega mundu gito Banaderito mwena jega no nyambe gwire gutiri hindi kuri gweko budgetary allocation Ministry ya Githomo nene gukirerekirwo mwaka uyu ya bilioni 650 koguo indo no cikorwo citari cira available kuria universities na kuria kungi no indo icio ni budgeteirwo for na koguo kwina mwihoko ati CBC no iguthie na mbere na resources ndikuoneka ndira gwikana ihenya to nije mahithe mathani mathiri ona ndrona Sharuthi no yakinya muthamaki Sharuthi wa gatatu no ore nyamira kamusho nyambe njire eroreri uhoro wa gwiciria no tucoke 844 kana tuhere CBC ndungihoteka ona technically to tari ungiuga netwanina CBC umuthi umenye kuri na kindu twita cohorts rita cigana pre-primary igiri na ruga yangi cohorts 1 up to grade 7 daici ciana icio ungicoka gikiatia nacio koguo kiria tungika option ina twinayo maybe no making better CBC no horo wa kugate no tumetiganirie ligutingihoteka to no tugire riu ciana icio ciothe cohort kenda kana irathi kenda tugere ciana icio ne twacitiganiria tondu citu cijuka ciuke CBC ciuke 844 na koguo challenge yetu nayo ne ko make CBC better ni go trene go retool na ciari to professor auga arutani matuke retooled ando magena information uhoro wa CBC na koguo juge to ndona je gatharenda tuthie kuria muthamaki eri ngakuletwa mura tutishoka andu muranga ndimere arutani ICD ni moe interest ciao they are very dear to me na maundu maya ona twamuito muranga ta kamite ya githomo
turaririria turauga no muhaka county governments ciothe ciandike arutani a ECD kindu kia mbere mari on terms with permanent and pensionable nigetha andu acio no makihote gukioya karuni andu acio macoke makorwo makiriho mishara ihanaine na mundu uri urathondeka muthingi. Asante mundu witwo King Charles III mena mutumia wake marikia gukinya na ni hindi marakingira kuria kundu gwitwo Karioko Cemetery na kumanagia na ndaro na mwana uri ugendrona mundu gwitwo Haruni na kene akinyete ni Jona kene tukorwo tukimutigira miaro mwana ucio ni keithi gukimenya andu aria makiri nao rikana aranyitwo geni one ni uria utongoretie mbuto ya jeshi iria iguku ya kuma kuria Ngeretha mbuto ya jeshi iria ikoragwo kuria Nanyuki ya Batuk gwa kaida gaka iratongorio ni munene wa Navy kirone kirite White haria nwe urakimunyita geni riria egukurikana mundu witwo muthamaki nwe head of government koguo maundu maria mothe maheagwo anene ta the president aria makiri head of government nemo nake arakiheo nali soka eke kindu gigwitwo quarter guard now no gwarida la heshima kindu gitagwo quarter guard kaige matikoragwo marigi muno acio ni biraro no acio kumanagia na hau athia ke quarter guard o kihuragwo rwimbo rwa taifa ya mabururi meri national anthem cia mabururi meri ni guthakwo agicoke agithie na mbere ni alicoka kumanagia na hau riu nginya na hau ni anthem nicio irathakwo agicoke akinengerwo mahoa aigirire haria urona hathondeketwo
Sidhani kama wacha nasi hapa, mimi naona iko bie. $400. Ndio hiyo zinakuwaga 400-259. nikia ukigirira mahua hau kumanagia na hau ni alikigia na dereti na miario na andu angi aiganona. Karubeta kau waigwa gathako hau, karubeta kau gathakagirwo Heroes kana jeshi biraro riria 1 makua kana kumaririkana getagwo TAPS na gathakagwo ni mujeshi umwe kaingi ona ringi ni gathakagwo riria muthenya uragithii guthira kuria kambini cia jeshi no muno ni gakuririkana veterans, fallen heroes kana fallen veterans aria makirikitie kuhuruka na kaburi kau gakundu gugwitwo kuria Karioko ni kaburi ka aria maruire bara ya thi guku bururi-ini. Koguo no mihango iragithie na mbere mwena ucio kuria King Charles III na mutumia wake Queen Camilla maragithie na mbere na gukorwo makiaraniria na andu matiganite. Kwina biraro itiganite, both biraro cia guku bururi-ini na biraro cia kuria Ngeretha. Ukiona gukigia na biraro cia Ngeretha ikioneka muno ni gukorwo ati maundu maya momuthi maingi mamwe especially riria meguku kundu gugwitwo Karioko igongona riu rithi ya biraro icio cia Ngeretha itongoretio ni munene wao uria ukoragwo anyitireire kikosi kuria Batuk. Kumanagia na haha ni agwikorwo aikaraniria na andu matiganite mwena ucio. Kurekereria turarekereria njamba ya wira tumana authority senator John Nyoto na John wakiuga uhoro na John tukugetha mweke ungi tukimwita tutinatiri hawega kwiragwo mugeni ni rowe mugeni agethie ri ndo tukumwita hihi ukiuga uhoro tukwendaga uge uhoro. Oh, thank you. Thank you. Pana Derito na pana Njenga. Maundu ma githomo na kwa muthamaki ni agituma tutinarikiriria uria tugerereire uguo agweta mahinda ni Ngai neanage na ni utwetha ni tugatucire kiria gukoretwo ngiuga tondu ni ndikiendaga tondu nginetwo wira ni andu a Murang'a ni nyendaga ngakimariria ni gukoretwo ngikiuga arutani ICD ni turathi na mbere kuria thirikari cia county ya Murang'a ya mbere na iria ingi mamandike mari permanent and pensionable na mamandike mushahara ni gukoretwo ngiuga wigainie na uria mundu urathondeka muthingi wa mwana wa githomo abataire kuriho na hari murutani ukuriti wa ICD akori horo wa learning resources niki citaravirwo thiini wa county ya Murang'a na horo cio ni nguthii na ndi take up na thirikari ya county ya Murang'a ndikiri hau Njenga na mundu witwo Derito ndikiuge gukoretwo ngiuga thirikari ino ikuya William Ruto ni rutite indo nyingi muno ona kuitira Kenya universities na ni undu wa kindu gigwitwo new funding model ujitikirie ngiuga horo njuge new funding model riria ku implement wega bwana Derito na bwana Njenga na professor Tonio maguthi muno ikuria universities ni ukorwo njega muno tondu mwana ari neagwo roni akaneo grant kuringana na uhoti wa muciari wake akaneo roni gicunji kiu giatigara hau iguru na karia gathaka muno ni ati utoria kwaneagwo aruto university boom mbere
murutwo wa university nĩ arena ngiri 60 ciake cia mahũthĩro na murutwo wa TVET kũrĩa technical institutes and polytechnics nĩ arena ngiri 35 mwaka cia mahũthĩro make na kwoguo new funding model harĩa ĩkũ-implement wega na indo ireho tũgũkorwo kinya arutwo marĩ motivated gũthiĩ gũthoma na mũno na kothi icio cia moko na kwoguo nĩ meciria magoro mũno na mamwe ma maũndũ marĩa marĩtũma William Ruto ona korwo andũ nĩ maranegana horo gũtũũra kũgĩa goro andũ mamenye nĩ mũnene na mũnini wake Rigathi wa Gachagua mabangĩte ũrĩa mũrutwo wothe wa mũthĩni na mũndũ mũtongu othe gũtirĩ ũkaga kanya ga gũthoma gũtirĩ hĩndĩ ciana irĩ koragwo atĩ rĩu akitemana university na ndarona kinya kĩndũ gĩa kũrĩa kana mathiana gũkũ gwetha cabaci na kũrĩa nĩ magũkorwo mena tũbeca marĩhũthĩraga ũrĩa gwakorwo tene na kwoguo njuge niĩ ta chair wa gĩthomo kũrĩa Senate nĩ ndĩrona mĩtaratara ĩrĩa yarĩtwo ya gĩthomo harĩa gũka ĩtuĩke ya gũtuĩka fully implemented nĩ gũkorwo ĩ mĩega na ndikĩriganagĩrwo ka mũico biũ kwĩra andũ a Mũrang'a thengiũ tondũ nĩo maneire wĩra tiga mandehire gũkũ nĩ wendo ũrĩa Ngai amaneire mũtingĩkĩnjĩtĩte na kwoguo no ndĩrathiĩ na mbere kũmera ndĩramatungata na nĩ gũthiĩ na mbere kũmatungata na wĩhokeku thengiũ mũno. Thank you tumana Senator Joe Nyoto senator wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a na ningĩ tumana Professor Karanja wa Kabare kuma kũrĩa JKUAT mutaratara wa CBC nĩguo tũkoragwo nĩ njega tũtinarĩkia ũguo no tũkorwo tũgĩetha mweke ũngĩ wa kwarĩrĩria maũndũ ma hwainĩ tũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge hwainĩ na kiugo kĩa mwathani tũgĩtiriha nĩ Tito 3:9 no rĩrĩ eheragĩra ngarari cia ũrimũ na ũhoro wa gũkinyĩra njiarwa na ũkararania na mbara cia ũhoro wa watho tondũ maũndũ macio matirĩ umithio na mato. Asante sana tũgũkinyĩria hau tũkũmũcokia kũrĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karioko nake mũthuriti Harũni Njoroge nake nĩ gũkorwo akĩoerera kuma mwena ũcio akorwo agĩgũtũtwara na mbere ũrĩa kũrathiĩ na mbere kuma mwena ũcio wa Karioko kũrĩa King Charles III na mũtumia wake Queen Camilla marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩaranĩria na andũ matiganĩte mwena ũcio tũrĩa ngũkwĩrĩte auma hau nĩ arĩcoka athiĩ mwena wa Karura auma hau nĩ arĩngĩra mwena wa UN o agĩtiri ha mũthenya wake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkorwo nyingĩ agĩkĩrĩanĩra hwainĩ irio cia hwainĩ na dignitaries angĩ matiganĩte na mũno mũno arĩa maumĩte mwena wa Ngeretha kumanagia na haha mũtindie thayũ mũngĩrwo nĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime ngĩndĩ mũtware mwekwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Harũni Njoroge nake standby mũthuriti Harũni karibu sana we nĩwe rĩu ũkĩnyitĩire mĩaro mwena ũyũ. Thengio Njenga nĩ mwatũtwara wega biũ mwena ndĩritũ na ageni anyu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na ũrĩa mũthingi wa bũrũri ũrathiĩ na mbere kũmbwo igũrũ rĩa gĩthomo gũkĩririkanwo atĩ thirikari ĩigithĩtie na njĩra nene rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo ngĩrora bajeti cia bũrũri ta mĩaka ta 3 gũkinyĩria rĩu haha rĩu na ithuĩ Njenga tũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti kana icera rĩrĩ rĩa mũthamaki wa gatatũ Charles wa gatatũ wa kũrĩa Ngeretha agĩcera agĩthiĩ na mbere na icera rĩake ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ wa icera rĩu rĩake gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa arĩ mwena ũrĩa wa tũbũri twa Karioko kũrĩa mbirarũ andũ arĩa a Kenya manyitanagĩra thĩinĩ wa mbara ya mbere ya thĩ mĩaka-inĩ ya 1914 na 1000 mwaka-inĩ wa 1945 mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ makuire makĩrũĩra bũrũri wa Ngeretha marĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtuĩkaga andũ a Kenya arĩa manyitaga itemi mbara-inĩ icio matiaheirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩiganĩte na nĩkĩo mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla Parker Bowles mekinyĩtie kũu tũbũri-inĩ twa Lang'ata kana twa Karioko gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheana gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩ maabithaa arĩa mateithagĩrĩria thirikari ya Ngeretha hĩndĩ ĩyo mbara-inĩ ya thĩ
magigikua magikiurwo ni mioyo yao ni arathie na mbere gucemania na family cia andu acio aria makwiriire mbara-ini icio na ukiririkane matiarwaga ati tondu Kenya yari mbara-ini marwaga tondu twakiri rungu rwa thirikari ya bururi wa Ngeretha na uguo ngombo igiathikagira mumiathi hindi yo twari ngombo cia bururi wa Ngeretha twi guku bururi-ini witu na nikio twakirwaga mbara icio makirwa na ukiririkane gwakigayanukite thi yagayanitio maita ta meri uguo ugagikorwo kwina mwahu umwe uranyita mbaru USSR uria ungi wari wa Ngeretha hamwe na Amerika na arata ao na mabururi maria riu magiathaga hindi yo riu ithue Kenya twarwaga handu-ini ha Mungeretha riu aria magikuire nio mararirikanwo muthenya wa umuthi ni muthenya wihuire mihango mingi igitongorio ni muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha na mutumia wake Queen Camilla na ni muthenya makiri na mihango mingi ni tugukorwo tugigutariria kuria guothe megukorwo magithie mauma haha mihango ya haha ni iriku na mauma haha megukorwo magithie kuna no riu twambe tuingire mohoro-ini dagika cigano na tumurike maria mahanikite gukinyiria ihinda-ini riri twambiririe na kuria kaunti-ini ya Kwale kuria gavana wa Kwale Fatuma Achani ni aruguritie waki wa barabara ya kuingira tauni-ini ya Kwale o undu umwe na tabarira ya miberethi ya gukua mai hindi ino ya kimera kia mbura. Thirikari ya kaunti ya Kwale iri mihango-ini ya kwagirithia riera ria wonjoria tauni-ini ya Kwale na akiaria hindi ya kuruguria waki wa barabara na tabarira iyo ya mai augite thirikari ya kaunti iyo iranyitanira na thirikari ya kibururi waki-ini wa thoko njeru thiini wa sub county ithathatu cia Kinango, Samburu, Lungalunga, Matuga na Msambweni. Kwa sababu ya resources hatuwezi kufanya kila kitu kwa awamu moja. Kwa hivyo leo hii nataka tu tuwakabidhi mkandarasi ambaye atawafanyia kabro, alafu tena awatengeneze gates. Hizi gates pia ziwe za kisasa. Alafu awatengeneze drainage. Ile swala la drainage pia tunatatua katika hii mpango huu wa sasa hivi. Si hapo ni sawa? Nataka tu niseme lengo na shabaha ni kuwa tunapatia support yule mtu wa chini, yule ambaye anafanya biashara aweze kufanya biashara mahali pazuri ambapo anaweza kuattract customers. Najua juzi na jana tungesumbuana pia na watu wa matatu na hali yetu ya soko iko hivi, pengine tungekuwa na ugumu zaidi. Lakini kama soko tumelitengeneza, watu watakuja hawatakuja? Watakuja. Wale yetu tunaomba tuigeuze sura. Wale ambao wanafanya biashara wafanye biashara mahali kwa heshima. Na wale ambao ni wasafiri nao wasafiri mahali kwa heshima. Na wale wakaaji pia waishi katika sehemu ya heshima. Tugithie na mbere ngwataniro ya ikaria itura ria Yukos Kitengela kaunti-ini ya Machakos ni maruguritie mutaratara wa mibango ya miako iria igukorwo igikinyanirio guku iria ni hamwe na indo cia kuhuthirwo ni muingi ta mabarabara. Mubango uyu urongoreirie kweheria ngucanio iria ingioneka gatagati ka ene migunda na ukinyanirio unyitaniri-ini na maafitha a commission ya migunda hamwe na thirikari ya kaunti iyo. Our mandate is to make sure that we manage public land and make sure no one encroaches on public land, and that includes the roads. We make sure that no one develops on the road, and if at all a parcel of land has been set aside for the use of all the residents, is not actually encroached on, or one individual does not take mandate of making use of that parcel of land. So we make sure we control mali ya umma. So by clearly indicating this type of development that is preferred, where this zoning plan avoids some of these conflicts that are likely to occur, and it also eliminates straining of amenities like say roads. What it means is that Yukos Estate is now fully controlled in terms of the zoning, in terms of the developments that you make. We have our bylaws, which are recognized by the county. We have the approved plans of the housing and development that happens here. So ideally, nobody can now
just, do contrary to the bylaws of this estate. Tugithie na mbere ministry ya urimi yugite bururi urafatara eka milioni 2.2 cia migunda ya gukuria irio cia mahiu niguo kung'ethanira na unyihu wa irio cia mahiu bururi-ini. Thirikari yugite thogora wa iguru wa irio cia mahiu umanite na thogora wa iguru wa uthondeki wacio uria riu urugamire gicunji kia 40%. The agriculture sector. As for the launch, I want to of the RAFS project assessment for the season vehicles. Welcome to all of us. And igiri na ngiri magana matano ni undu wa ng'aragu. Feed post-harvest losses, facing a lot of leading to high cost of feed and hence importation from the region, which is not sustainable. Available studies completed recently show that as a country we need about 55 million metric tons of feed as dry matter annually, and we can only, but unfortunately we can only supply 40% of that. And we're also going to do an assessment of the feed and the fodder value chain in Kenya, so that we may identify the gaps. What are really the gaps? So that we may design initiatives to respond to the gaps. We recognize that women do access funding in the rural areas and in the urban areas, but mostly in the rural areas, it's mostly informal funding, and that's not sufficient to scale business enterprises. So we are calling on banks to understand what is it that will enable them to come and partner with us. Ugo niguo kuhana gukinyiria ithaa-ini riri ni tugukorwo tugikuhaririria riboti ingi na njira ithiranite iria cigugukinyira ciehanda thaa 7 no gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuhunduke kuria kaburi-ini cia Kariokoo kuria muthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla Parker Bowles mathiete kuririkana na kuhe gitio a Kenya aria makuire makiruirira bururi wa Ngeretha hindi ya bara ya mbere ya thi na bara ya keri ya thi kuria mihango irathie na mbere. Muthamaki wa Ngeretha agithie na mbere na gucemania na family cia aria makuirirwo ni endwa ao aria marwaga bara ino tondu tiati tondu ni mendaga kurwa bara iyo magiteithiriria Ngeretha marwaga bara iyo ni tondu Kenya hindi yo twari rungu rwa wathani wa mukoroni Ngeretha hindi yo bururi wa Ngeretha uria riu niguo bururi wa muthamaki uyu Charles wa gatatu riu a Kenya aria mahinyiriirio marwe bara-ini icio aria makuire nio mathikitwo tuburi-ini tutu twa Kariokoo guku Nairobi mwena uria wa Nairobi kianda ugithie mwena wa Eastleigh mathikitwo hau na gutwikaga ati matiaheirwo gitio kiria kimaigaine tondu maabitha a bururi wa Ngeretha a mbiraru cia Ngeretha aria makwiriire bara-ini icio cia mbere, bara ya mbere ya thi, bara ya keri ya thi, maabitha aria makuire mathikirwo na njira ina gitio no gutwikaga a Kenya aria mahinyiriirio kurwa bara yo matekwenda na magikwira bara-ini iyo matiaheirwo gitio na nikio riu muthamaki Charles wa gatatu ekinyitie kuu kuonania gitio kia bururi wake kuri a Kenya aria mateithiriirie bururi wake wa Ngeretha kurwa bara icio cieri. Bara ya mbere itagwo World War I yari ya 1914 kinyagia 1918 hau uguo, na bara yake yari ya 1945 yathi na hindi yo Ngeretha making'ethanagira mateithanagia na Amerika magaking'ethanira na mabururi mari irathiro ria gitaru kia Europe, mabururi ta Russia making'ethanira na Ngeretha hindi yo. Riu a Kenya tondu ithuĩ twari rungu rwa Ngeretha tukihinyiririo kurwa tuteithiririe Ngeretha kurwa na USSR hindi yo kana Soviet Union, na riu nikio muthamaki Charles ekinyitie mwena ucio wa Kariokoo gutigirira ati ni aheana gitio bururi wake no aheana gitio kuri a Kenya aria makwiriire bara-ini icio, na ni ugukimwona akiaraniria na maabitha a mbiraru cia Kenya hamwe na
andu a family ciaria makwiriire bara-ini yo. Muthamaki Charles ena mihango mingi muthenya wa keri wa icera riake guku bururi-ini. Icera riake ni ria thiku 4, thiku 2 egukorwo guku Nairobi, thiku 2 akorwo kuria gicua-ini mwena wa Mombatha. Na umuthi ni hindi anjiriria icera riake guku kaburi-ini cia Karioko kuu turona kinyagia mutumia wake Queen Camilla akihurwo mbica hamwe na family ciaria makwiriire bara-ini icio. Na arikia kuma guku Karioko, muthamaki Charles gukorwo agithie kuria mutito-ini wa Karura. Ririkana muthamaki Charles ni mundu wikiriire muno na gutea maria maturigiceirie kuma miaka-ini yake ya unini, na gukorwo agithie ku mutito-ini wa Karura. Ririkana ni kuri wabici nene cia ruhonge rwa mititu, na kuu nikuo egukungwira njorua ya maria maturigiceirie guku bururi-ini mutigaire Professor Wangari Maathai, na mihango iria kana itemi riria anyitire gutigirira ati bururi wa Kenya ni wathingatithia uigiririki wa kumenyerera maria maturigiceirie ona thengia ya mito minene ya amwe aria mari thirikari-ini hindi yake, makiria thirikari-ini ya KANU makienda bururi wa Kenya wendie imwe cia icunje iria cikoragwo cihanditwo mititu guku bururi-ini. Nake akihuranira Professor Wangari Maathai akihuranira ihoto cia mititu na maria maturigiceirie, na nikio muthamaki Charles wa gatatu akirikia kuma guku Karioko kuririkana aria makwire bara-ini cia thi ya mbere ya thi na ya keri ya thi, egukorwo riu agithie mwena ucio mwena wa Karura kuririkana na gukungwira wira mukaru wa Professor Wangari Maathai. No ririkane Professor Wangari Maathai ari mumbunge wa Tetu, na thutha wake gukua no atanakua ni akoretwo aheo ngerenwa ya kimabũrũri itagwo Nobel Peace Prize. Iyo aheirwo ni undu wa gukuranwo wirutaniria wake hari kuhuranira kihoto kia maria maturigiceirie, na ni kuri ngerekano aheanaga mahinda maingi akiaririria agitetera maria maturigiceirie, akiuga ati he mutitu wa mundire mwaki, na ukihia mwaki andu aingi makirigwo megwika atia, makiuga merorere mwaki ugicina mutitu ukimundia mutitu. No augaga he kanyoni getagwo hummingbird gathire gakiuga gatiri undu ungi gegwika gekuhuthira hinya uria munini kahetwo, hinya wa gukorwo gagithie ruwi-ini gagataha mai na mukanye gagoka gagaitiriria mwaki-ini ucio. Na muico andu hindi ria monire wirutaniria wa kanyoni kau, ona makiona o mundu anginyita itemi riake, we riaku, we ukamenyerera miti, we ukamenyerera maria maturigiceirie, we ukamenyerera nyeki, no tukorwo na thi njega ya guikara kuhuhia ni tondu tugukorwo tumenyereire miti na tukamenyerera maria maturigiceirie. Na ukiririkana President hwai marari na giikaro kuria thingira-ini wa iregi ndia ya irio cia hwai-ini mena muthamaki uyu Charles wa gatatu na ajumbe aria marakire igongona-ini riu hamwe nao mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Na muthamaki Charles ni aratugiririe ikinya ria thirikari ya Kenya kuhetukira President William Ruto, akiuga bururi wa Kenya ni utashukitie makinya ma bata, na riciria ria kuhanda miti bilioni 15 ni riciria ria bata ritashukitio, kana ikinya ria bata ritashukitio ni President William Ruto na bururi wa Kenya, tondu wa bata wa kugitira maria maturigiceirie. Uguo aragitugiria bururi ni riciria riu, na arauga tuthingatithie mutaratara ucio, na nikio akiuma haha Karioko kuria ari kwa ihinda riri muthamaki Charles egukorwo agithie kuu mutito-ini wa Karura gukungwira njorua ya maria maturigiceirie thiini wa thi na thiini wa bururi wa Kenya gaitu ga gwiciarira mutigaire Wangari Maathai. Na arikia hau muthamaki Charles ena mihango kodorita muthenya wa umuthi thutha wa mihango kihiri muthenya wa ira auma kuria Karura ni egukorwo agithie wabici-ini cia ubarothi kana giikaro-ini kia barothi wa Amerika wa bururi wake wa Ngeretha guku bururi-ini, ni egukorwo agicera mwena ucio, na thutha ucio egucoka athie kuria
wofici-inĩ cia rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN ogofi na ũririkane bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩ rwa kĩmabũrũri rwa marĩa matũrigicĩirie UN Habitat wabici ciao cia thĩ ng'ima cikoragwo gũkũ Nairobi mwena wa Gigiri na nĩ wakĩigua no cirakĩhutania na marĩa matũrigicĩirie ũguo Mũthamaki Charles nĩ egũkorwo agĩthiĩ mwena ũcio. Thutha ũcio nĩ egũcoka athiĩ kũndũ kũretwo Nairobi Street Kitchen, kũndũ egũthiĩ eyonere ũgemu na ũthaka wa irio cia bũrũri wa Kenya, ũndũire wa irio citũ, one managu, one ngima, one ũrĩa tũrugaga nyama choma, one chemsha, one matoke, one mursik, maũndũ ta macio, one ũndũire witũ na ũgemu witũ wa kĩrĩa tũrugaga, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na mayũ maingĩ ma kũroka wĩra, kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na ũkengu wa mwanya, kĩrĩa gĩtũmaga ateng'eri aitũ mahote gũteng'era mahenya ma thabarĩ ndaya, kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gũikara tũkengete na tũrĩ na ũrũmwe, kĩrĩa tũrĩaga. Nĩ egũkorwo agĩthiĩ kwĩyonera ũgemu wa irio citũ na ũthaka wa irio cia Mũafrika Mũkenya. Thutha ũcio Mũthamaki Charles nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Sheldrick Ivory Burning Site. Kũu nĩ mũtitũ-inĩ wa Nairobi National Park. Nairobi National Park, ririkana mũciĩ wa Nairobi noguo wa mwanya thĩinĩ wa thĩ, noguo mũciĩ mũnene ũkoragwo na rũnyanjara rwa nyamũ. Ũguo nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũu nakuo egũkorwo agĩthiĩ gũkũngũĩra wĩrutanĩria wa bũrũri wa Kenya harĩ kũgitĩra ihoto cia nyamũ, makĩria nyamũ cia gĩthaka. Nĩ ũkũririkana keheri kau getagwo Ivory Burning Site nĩkuo President Mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ na President wa kana Uhuru Kenyatta mahotire gũcina mĩguongo ya njogu, kĩonereria kĩa ũrĩa Kenya ĩrutanĩirie kũhũrana na ũguĩmi wa nyamũ cia gĩthaka. Ũguo nĩguo gũgũtinda na Mũthamaki Charles, toguo ũrona mbica-inĩ ciaku. Mũthamaki Charles wa gatatũ nĩ arĩkia icera rĩake kũrĩa kaburi-inĩ cia Kariokoo, kũrĩa egũcemanĩtie na bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao magĩteithĩrĩria bũrũri wa Ngeretha kũrũa mbara ya mbere ya thĩ na mbara ya kerĩ ya thĩ, na magĩkua akiuga matiaheirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩiganĩte, na rĩu nĩ akinya kuo kũmahe gĩtĩo kĩu, na rĩu auma hau agũkorwo agĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Karura, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkuonia marĩa namo megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũhanĩka mwena ũcio. Rĩu gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tweterere rĩu makinye kũrĩa Karura, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Thiĩ na mbere na kwĩnyitanĩra na Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.